Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kigongona kia Ngai, Ngai niarekererie wendi wake, wendi wa mundu, wendi wa mwiri na thakame uhotwo, wendi wa shaitani uhotwo, wendi wa Ngai wa Israeli urugame. Jehova Ngai atetere kanitha wake, Jehova Ngai atetere ndungata ciake, Jehova Ngai aturathime na irathimo ciake, Jehova Ngai atuige mubango-ini wake. Mwaka wa 2024 ni mwaka wa utumwo, ni mwaka wa kumagaria injiri, ni mwaka wa kigongona guthie na speed anointing, ni mwaka wa kigongona gutherema ituri-ini ciothe cia thi, ni mwaka wa kigongona gukorwo na makanitha kona ciothe cia Kenya na bũrũri-inĩ guothe, Africa guothe, my God, America guothe, Jehova Ngai na every other continent, my God and my Father. Tũtikũhingĩrwo rĩera-inĩ, tũtikũhingĩrwo mĩtambo-inĩ, tũtikũhingĩrwo njĩra-inĩ. Riumagarĩro na ihũndũkĩro ritũ nĩ ihingũre, tũtiĩhingĩrĩrĩka. Daimono ciothe cia kũhingĩrĩria ũtungata ndaciagĩra kĩene kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndauga Jehova Ngai ndungata ciaku nĩ makĩria matoria na hotani, tũtingĩoheka cioho cia ũmwĩrĩ na thakame, tũtingĩiywo maiyo na tũtingiunwo thimo. Ũguo ndarega nama, ũguo ndakararia nama, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai wothe mũkwĩhoki, wothe mũtĩi wa kiugo gĩaku, na wothe mũtĩi wa kĩgongona gĩaku, wothe mũtĩi wa ndungata ciaku Ngai-rĩ, mũrathime no mwĩke wega, mũtwarĩre bwenge ya wega waku, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrĩa mũnyũrũria wa kiugo gĩaku, ũrĩa mũnyũrũria wa ndungata ciaku, ũrĩa mũhĩngĩci wa ũtungata waku Ngai, ndagũthaitha ta ngombo yaku Jehova Mwathani mwega. Ĩka ta ũrĩa wekire Goliathũ, ĩka ta ũrĩa wekire Goliathũ. Daudi nĩ gũkũhoya akũhoire na akĩhũthĩra hinya ũrĩa wamũheire kwananga Goliathũ. My God and my Father, mũcambia na mũnyũrũria wa kiugo kĩa Ngai, mũharagania na mwagithia hinya ndungata cia Ngai, mũthũkangia wa wĩra wa Ngai. My God and my Father, ndahoya ta ũrĩa wahoirwo nĩ Daudi, gũtinia Goliathũ mũtwe, gũtinia Goliathũ mũtwe. Goliathũ ũyũ ng'etheire kĩgongona kĩa Ngai gũkĩnyũrũria, Goliathũ ũyũ ng'etheire kiugo kĩa Ngai gũgĩkinyangĩrĩria thĩ, Goliathũ ũyũ ng'etheire ũtungata wa ndungata cia Ngai kũũtua tũhũ mũtheri. Maroho mothe ma Athalia matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti, maroho mothe ma Jezebeli matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti, maroho mothe ma Delila matirĩ hinya na matirĩ na ũhoti, maroho mothe ma Hamani matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai thamaka, hinya waku na ũhoti ũrĩa ũtũmaga andũ aku mataũkwo nĩguo ndarekereria rĩu, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai ndarekereria Isaia 30 mũhari wa 20 na mũhari wa 21. Jehova Ngai atĩ ona kũngĩkorwo nĩ gũkoretwo gwĩ kũritũ na mbara nyingĩ, atĩ Jehova Ngai andũ aku nĩwe ũratũma maitho mao mone, nao mone mwarimũ wao. Mwarimũ witũ nĩ Roho waku Mũtheru, mwarimũ witũ nĩ Jesu Kristo, mwarimũ witũ nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩ muoyo. Tũhe maitho tuone, nipe macho nione, nipe macho nione, nipe macho nione. Somebody speak up and tell God, nipe macho nione, nipe macho ya kiroho, nipe
macho kupitia neno lako, nipe macho kupitia sauti yako, nipe macho Baba yangu, nipe macho nione ni nini hilo unataka nilifanye. Nilipi hilo Mungu wa rehema sijatenda vyema? Nilipi hilo Baba yangu? Nifugue macho nione. Madeko macio ma Isaia 30:21 makauga Jehova Ngai niagatuhutia na roho wake, na niagatuma mato maito maigue thauti yake. Jehova Ngai aguteithie na ndeithie kuigua thauti yake, hatuteithie kuigua thauti yake. Nĩ kwarenda tũmũhandĩre igongona ciake, nĩ kwarenda tũtheremerie wĩra wake. Oh my God, nĩ mahĩtia marĩkũ arenda tũrũnge? Nĩ atĩ atwĩkĩte ũrĩa ũtagĩrĩire 2023, nĩ atĩ arenda tũcenjie 2024. Ngai witũ atũhe matũ ma kũigua mũgambo wake, Ngai witũ atũhe maitho ma kuona mwarimu wake roho wake. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku guokenda. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũrathima kĩgongona gĩaku. Nĩ thengio Ngai nĩ ũtugi waku mũnene. Nĩ thengio nĩ presence yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ hinya waku mũingĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ mbara citũ nĩ ũrũĩte Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe mũtũteithia na mũtũhotanĩri. Nĩ thengio Jehova nĩ gũtũma tuone, nĩ thengio nĩ gũtũma tũigue, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũteithĩtie na nĩ tũgwĩka ũrĩa ũkwenda twĩke. Jehova ũrĩa ũgũtũteithia kũigua, ũrĩa ũgũtũteithia kuona, ũrĩa ũkwenda twĩke nĩguo tũgwĩka. Isaia agĩkwĩra Jehova Ngai ndũma, ndũma Jehova Ngai ndũma. Na niĩ ngombo yaku Pastor David Mwaida akũhoya ndũma. Tũma ndungata ciaku ciothe arĩa marathikĩrĩria mũgambo ũyũ, arĩa megwĩtĩkia kiugo gĩaku, anointing ĩno ĩmaikũrũkĩre, ũmatũme na hinya mwerũ, mathiĩ ituri ciothe cia thĩ, mahunjie Jesũ nĩ Mwathani, mahunjie nĩ kũrĩ kuoherwo kwa mehia, mahunjie nĩ kũrĩ kũriũkio, mahunjie nĩ kũrĩ kũrathimwo, mahunjie nĩ kũrĩ muoyo, mahunjie nĩ kũrĩ ũtoorania na ũhotani mũnene. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtingĩhoteka na tũtirĩ a kũhotwo, tũrĩ atoria na ahotani. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuendelee na worship asubuhi ya leo, tunapoingia kwenye prayer items zingine, tunapoendelea na ibada, tukiongozwa na wazee wetu asubuhi ya leo, katika jina kuu la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Somebody praise the name of Jehovah. Hallelujah, hallelujah. Ngikaribisha muthuri uria uguthi na mbere na tutwarithia ibada-inĩ ya rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ tondũ wa wega wa Ngai, jiashirie tu Mungu wa mbinguni asubuhi ya leo, nayo mapenzi yake Mungu wetu ikaweze kutimia na kutendeka ndani yako. Shetani anashindwa na hana nguvu na hana uwezo. Uwezo ni wa Yesu Kristo, sisi ni wa Yesu Kristo. Tunampenda Mungu wetu na Mungu wetu anajua tunatoka wapi na tunaenda wapi. Huyu Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Muamini Mungu na ukampende Mungu siku zote, aliyeshikilia mwanzo wako na atakaye kutembeza siku zote za maisha yako. Mungu wetu akubariki asubuhi ya leo. Ewe umeweza kututazama, Mungu wetu akufungue, Mungu wetu akutie nguvu, Mungu wetu akutende mema, na Mungu awatie wazee wetu nguvu na uweza, wakaanze kwa nguvu kubwa ya Mungu wetu na uweza wa Roho Mtakatifu, wakaendelea hivyo katika jina kuu la Yesu. Tunaomba, tunatabiri na tunasema in Jesus name, in Jesus name. Worship, tuingie kwa worship. Thank you Jesus. Ya Yesu Kristo kwina hinya munene thakame ya Yesu Kristo kwina hinya
thakame ine ya Jesu inya munene thakame ine ya Jesu Kristo kwina
thengio nĩ thayũ waku na hinya waku Mũrungu ũrĩ tha. Baba nĩ tũiguagĩra tha Ngai wakwa mahinda maya Jehova Mũrungu ũrĩ tha. Awa mũthingu nĩ ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩ gĩikaro gĩaku gĩtheru Ngai. Awa mũthingu rũcinĩ rwega Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ ndĩragoca rĩĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Nĩ ndĩragũkaĩra Ngai ũtuĩka wa gũtũrũĩrĩra Mwathani, ũtuĩka wa gũtũnyita na guoko gwaku kũrĩ tha Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ rwega. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka Mwathani. Ngai wakwa cothereria nĩ kiumia kĩa mbere kĩa mwaka Mũrungu ũrĩ tha. Jehova nĩ ũtwĩhokeire gũkorwo twĩ nyũmba yaku theru Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, hinya waku Ngai ũrotuĩka wa gũtũtongoria Mũrungu ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio Ngai wakwa, thengio Mũrungu ũrĩ tha. Thengio nĩ gũtũiguĩra tha Mwathani. Awa mũthingu ũgatũhe thayũ, awa mũthingu ũgatũhe hinya, ona ũgekĩra magũrũ maitũ hinya Ngai, tũgakinya wega-inĩ waku Mwathani. Cothereria Ngai wakwa, we no woĩ ihinda rĩrĩ Mwathani, we no woĩ ihinda rĩrĩ Mwathani. Nĩ tũgakorwo tũrũgamĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩaku kĩa ũtheri, na nĩgetha Jehova ũtũtongorie, na nĩgetha Jehova ũtũrũĩrĩre. Ngai wakwa Mũrungu ũrĩ tha, tũiguĩre tha Jehova, tuohere mehia maitũ Mwathani, tũtongorie Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngahoera arĩa othe Jehova thabarĩ-inĩ magĩũka Jehova thĩinĩ wa nyũmba yaku theru Mwathani. Ngai wakwa ũromatongoria Jehova, ũromagitĩra Mwathani, ũromarũĩrĩra Mwathani, na nĩgetha Jehova makinye nyũmba yaku theru Ngai, tondũ nĩ maandĩko Ngai we nĩ woigire Mwathani thĩinĩ wa mũthenya wa mũgwanja Jehova tũgatiga mawĩra maitũ, tũgoka nyũmba yaku theru, tũgakũgoca Mwathani, tũgagũkaĩra, tũgakũhoya kĩrĩa tũtarĩ, tũgagũcokeria ngatho, tũgakũinĩra, ona tũgagũkumia Mwathani. Nĩkĩo twĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru Mwathani. Jehova nĩ tũragũthaitha Ngai ũtuĩke wa gũtũtongoria. Jehova ũrĩa ũkwenda twarie reke twarie Mwathani, ũrĩa ũkwenda tuge reke tuge Mwathani. Tũtongorie nĩ ũndũ wa roho waku mũtheru Mwathani, tũnyite na guoko gwaku gũtheru Ngai, no tũrũĩrĩre no tuonekanĩre Mwathani. Thengio Ngai nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kanitha wa Theophilus Mwathani. Jehova nĩ kanitha wahandire Ngai nĩgetha ingĩ Jehova makona gwakuorĩra Mwathani. Jehova ndĩ mũira, nĩ wĩira ndĩraruta Ngai atĩ Jehova Mũrungu ũrĩ tha nĩ nyonete gwakũrĩra Mwathani, nĩ nyonete ũhurũko thĩinĩ wa nyũmba yaku theru Mwathani. Jehova ũromĩrathimaga, ũromĩrũagĩrĩra Ngai. Awa mũthingu Ngai wothe ũkaingĩrĩra mũrango ũrĩa Jehova ahũmĩte Mwathani. Ngai wakwa ũkamũhũmũra, wothe ũkaingĩrĩra mũrango ũrĩa ahũtĩte Mwathani, ũkamũhe gĩa kũrĩa, nĩamu Jehova nyũmba ĩno yaku nĩ theru Ngai. Ndagũthaitha Mũrungu ũrĩ tha, awa mũthingu Mũrungu wakwa ũroiyũria mĩhuko itũ Jehova, na nĩgetha Jehova wega, nĩgetha wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ Jehova wĩgiĩ kĩgongona Mwathani tũhote kũũruta Mwathani. Jehova wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ wa kũhunjia kiugo gĩaku gĩtheru Mwathani. Jehova tũhote kũhunjia kona ciothe cia thĩ Mwathani. Ngai nĩ ũrũgamĩte no koiga nĩ ũkũhonokia bũrũri nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩaku Mwathani. Jehova hĩndĩ arĩa me thĩinĩ wakĩo twaririkana tũikara na ũthingu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani. Tũhe roho waku mũtheru Ngai. Jehova tũikũrũkĩrie roho waku mũtheru, na nĩgetha tũtongorie na tũrũagĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai wakwa, thengio Mũrungu ũrĩ tha, thengio nĩ ihinda rĩrĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai wakwa, Jehova ũrotũrogocagwo
ndũrĩrĩ ciothe iromenya wĩ Ngai, maromenya atĩ we gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jehova maromenya atĩ we nĩ wombire igũrũ na thĩ Mwathani. Ngai wakwa nowe ũrarĩ kuo hingo ya mahinda ma Sodomu na Gomora. Ndũnaigua thithi Jehova kũnina Sodomu na Gomora Ngai, nĩ ũndũ wa waganu wao Mwathani. Awa mũthingu Mũrungu ũrĩ tha, cũthĩrĩria Ngai wakwa. Ngoma nĩ acoketie waganu wa Sodomu na Gomora Mwathani. Ndagũthaitha Mũrungu ũrĩ tha, awa mũthingu Ngai wakwa, ũrotũhonokia Taroti na bamĩrĩ yake Mwathani. Jehova wa mũthingu thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Mwathani, awa mũthingu ũrotũhonokia, ndũgatũninanĩrie na thĩ Mwathani. Tũhithe wega-inĩ waku Ngai, tondũ we wĩ Ngai, na nĩkĩo ũrarutire mũrũguo Jesu Kristo atũkuĩre igũrũ ritũ Mwathani, na nĩgetha wothe Jehova ũkaigua mũgambo wake Mwathani, atuĩke wa kũhonoka na atuĩke wa gũkona muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova gitĩra ciana citũ Mwathani, cũthĩrĩria mahinda maya marorete gũcoka thukuru Mwathani. Awa mũthingu Ngai wakwa, ũrokorwo igũrũ rĩao Mwathani. Cũthĩrĩria Ngai wakwa, ngome ihenya-inĩ Mwathani, gĩtũmi nĩ ataũkĩtwo nĩ mahinda na mathaa Mwathani. Nĩamenyete Jehova atĩ nĩ ũroka kũguũranĩria thĩ Ngai. Awa mũthingu hitha ciana citũ Jehova igũrũ rĩa wega waku Mwathani. Roho waku mũtheru Mwathani magĩũka gũcoka thukuru Ngai, ndarekereria Roho waku mũtheru akorwo igũrũ rĩao Mwathani. Cũthĩrĩria ona mekũingĩra form 1 Mwathani. Awa mũthingu tũrĩ aciari Ngai, kũrĩ angĩ manyihĩirwo nĩ bithi Mwathani. Awa mũthingu ndagũthaitha wothe ũrĩ gũkaĩra Mwathani, Jehova ũromũhe bithi ya mwana Mwathani, na nĩgetha Jehova ciana citũ ituĩke cia gũthoma Mũrungu ũrĩ tha. Matongorie Jehova no meke wega Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani. Jehova watwĩhokera kĩgongona Mwathani. Jehova reke twĩke ũrĩa Jehova ũgũtwĩra Mwathani. Reke tuge ũrĩa we ũgũtũtongoria na ũndũ wa Roho waku mũtheru Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwetereire kũigua kumania na kũrĩ we Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtongorie Mwathani no tũhotanĩre nĩ wega-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo na endani wa Ngai ndahoya ndacokia ngatho. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Amen, amen, amen. Karibuni sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Twĩ mahunjio ma rũcinĩ, nĩ Sunday ya mbere ya mwaka, na Ngai witũ nĩ atwĩhokeire gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twĩna ũndũ wa kwĩrahĩra Ngai witũ. Twacũthĩrĩria kũrĩ aingĩ marendete kuona mwaka ũyũ matigana kuona, na ti wega twĩkĩte Ngai, ti kwagĩrĩra twagĩrĩire, no nĩ ũndũ wa tha ciake nĩkĩo tũhotete gũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũrĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra Ngai, ona tũngĩaga maũndũ manene hihi marĩa kaingĩ tũkoragwo tũkĩona. Mostly nĩ tũkoragwo tũkĩona ta he Ngai thĩinĩ wa physical things kana mũndũ-inĩ kana maũndũ-inĩ ma mũndũ. Kaingĩ nĩ tũrirĩtaga Ngai na maũndũ, no ũma nĩ atĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ innermost kana thĩinĩ witũ kana spiritually, tũkariganĩrwo nĩ gũtara spiritually kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Amen. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njiguĩte ngenete na ndĩna gĩkeno, ndĩna gĩtũmi gĩa gũkorwo ndĩ mũkenu. Wa mbere nĩ kĩheo kĩa muoyo na Ngai wakwa kũhotithia gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ, nĩ amu mũthenya wa ira niĩ ndirarĩ na habarĩ wiki ya mbere. Nĩ Ngai ũtũbangĩire twĩ athuri, na rĩtwa rĩake rĩrogocwo rĩrokumio, nĩ gũtwĩhokera tũtongorie na arotũhe mwaka ũyũ tũthiĩ tũtongoretie ũguo, na akorwo agĩtwarana na ithuĩ nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga makoragwo mema thĩinĩ wa wega wake na thayũ wake. Rĩu mũthenya wa ira nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ Mr. Kariuki na aranjĩra nĩ wega ũmũthĩ Ngai nĩ abangĩte athuri matongorie, na ndĩrakĩmwĩra ũguo Ngai arĩtie nĩguo tũgwĩka. Nĩkĩo ngakĩigua ngenete nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ndũrarĩ mũbango-inĩ wakwa
no nĩ njĩrĩte Ngai mwaka ũyũ akorwo akĩndongoria, arekage njĩke ũrĩa we ekwenda, arekage njikarage ũrĩa we ekwenda, na arekage njugage ũrĩa we ekwenda. Ndanetongoria na ngakorwo ngĩhũma, ndanetongoria na ngakorwo ngĩthinĩkana, no mahinda marĩa Jesu Kristo aranjiguĩrĩire tha, tondũ ti-itherũ tiga nĩ tha cia Jesu Kristo niĩ ndingĩrĩ ũndĩ, tiga nĩ tha cia Jesu Kristo ndingĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake theru. Rĩu nĩ ndĩmwĩrĩte mahinda marĩa ndigĩtie mũhuro wa riũa, aroreka hunjie kiugo gĩake gĩtheru, njikarage wega thĩinĩ wa wega wake, na ndongoragio nĩ thayũ wake. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda tũthome maandĩko manini me thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4, o mũhari ũmwe. Afilipi 4, Afilipi 4 ĩ thĩinĩ wa page 1337. Afilipi 4 1337 mũhari wa 4. Philippians chapter 4 and verse 4. Ngũhopu tũrĩ hau page 1337 namba cia magũrũ-inĩ. Afilipi 4 mũhari wa 4 ĩroiga atĩrĩrĩ: ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hĩndĩ ciothe, ona nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Haleluya. Jesu Kristo aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũikarage tũkenete twĩ thĩinĩ wa Mwathani, na agacokerithio rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Haleluya. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũikara ũkenete. Haleluya. Gũtirĩ ũndũ wa bata ta gũikara ũkenete. No rĩrĩ, gũkena gũkũ kana gĩkeno gĩkĩ rĩ, gĩgũkinyanĩrio nĩkĩ? Gũkeno gĩkĩ no gĩkinyanĩirio nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Haleluya. Ndaneĩra atĩ gũkena nĩ kumagara ũgathiĩ kũnyua njohi, ngathiĩ ngĩra ndathiĩ gwetha ikeno-inĩ thĩinĩ wa njohi, no ĩndĩ ndekorire nĩ kwĩhenia, ndekorire nĩ kĩrĩro. Haleluya. Ndaneĩra atĩ gũthiĩ ũtharia-inĩ nĩkuo kuona thayũ, ndaneĩra gũthiĩ ũtharia-inĩ nĩkuo kuona gĩkeno, no nĩ kwĩhenia ndehenagia, tondũ ndekoraga nĩ kũgirĩka, mũico ndakoragwo ngĩgirĩka. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa maandĩko maya ndĩramathomaga ndĩraigua wega maikare mandongoretie thĩinĩ wa mwaka ũyũ, atĩ ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hĩndĩ ciothe, ona nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Kiugo gĩkĩ Jesu Kristo agacokerithia atĩ o rĩngĩ ekuga mũikare mũkenete. Ndathaitha Roho wa Ngai ũrĩa ũtũtũragia muoyo arotũhe gĩkeno gĩkĩ. Ndungata Ngai mũthenya wa Sunday tũkĩrũgia mwaka nĩ aheirwo guũrio Archbishop John Gĩthirĩ, na agĩtwĩra mwaka ũyũ wa 2024 nĩ mwaka wa gĩkeno. Agĩtwĩra mwaka ũyũ ihenya nĩ rĩgũthira, mwaka ũyũ tũikare thĩ tuone mawĩko ma Ngai. Mbara ĩno tirĩ hingo tũkũrũa rĩngĩ, mbara ĩno nĩ Jesu Kristo ũgũtũhotanĩra. No rĩrĩ, egũtũhotanĩra atĩa? Egũtũhotanĩra na ũndũ wa ũndũ ũmwe, twaikara na ũthingu na njĩra iria ciagĩrĩire. Amen. Mwathani arogocwo. Aratwĩra tũgũtorania nĩ ũndũ wa kwĩhoka rĩtwa rĩake, tũgũtorania nĩ ũndũ wa gũtiga mathĩ na tũkorwo tũcũthĩrĩirie rĩtwa rĩake. Nĩ amu hakĩrĩ baida ĩrĩkũ angĩkorwo ngũkua na ũtonga ũrĩa ũtakahe muoyo wa tene na tene? Amen. Gũkua na ũtonga ũrĩa ũtangĩthika. Amen. Ndacũthĩrĩria ngona itonga nyingĩ cianakua, ona cirĩ na mĩgũnda mĩnene igatiga mĩgũnda na igatigwo ĩgĩteremwo, ona ndangĩũkĩra oige buti ici ciakwa. Amen. Nĩ tũikarei na thayũ ũyũ na tũikara na roho na gĩkeno gĩkĩ no nginya gĩgũtũkinyĩra. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa mathaa nĩ ngwenda kũhe athuri erĩ atatũ nĩgetha mageithanie. Mwaka ũyũ nĩ mwaka mwega, nĩ mwaka wa irathimo. Twanona kaingĩ meciria-inĩ ma andũ, ona mĩthiĩre-inĩ ya andũ, ona mĩonere-inĩ ya andũ, manoiga Januari nĩ mũthenya wa riũa, na riũa kaingĩ rĩsignifyagwo na kũũma kana mathĩna, na nĩkĩo iguaga andũ nĩ twagĩire rĩrĩa twakĩrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ũngĩoririe mũndũ kũhana atĩa, kwĩra nĩ Januari kũmĩte mũno,
Nĩ ũndũ wa riũa no twacũthĩrĩria tukona Ngai witũ nĩ atũhete agatũhe kĩrathimo kĩa mbura. Amen. Twacũthĩrĩria mĩgũnda itũ kwĩna bũthi. Amen. Ĩno nĩyo ndariri, ĩno na nĩyo ona nĩguo ndungata ya Ngai yonirio, ĩkĩonio atĩ mwaka ũyũ nĩ gĩkeno na kũrũhia. No rĩrĩ gĩkeno gĩkĩ gĩgũgũkinyĩra atĩa we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Amen. Gĩkeno gĩkĩ gĩgũgũkinyĩra nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini, gĩgũgũkinyĩra nĩ ũndũ wa kaũndũ o kanini, o gwĩtĩkĩra tu gũikara na njĩra ya ũthingu, njĩra tu ya ũrĩa kwagĩrĩire, uikare ũrĩa Ngai witũ arenda, tuikare kũringana na ũrĩa kiugo gĩake kĩroiga, na tũtikwĩgia, ndungata ya Ngai ĩratwĩrire mwaka ũyũ nĩ tũkũhoera manyũmba, mwaka ũyũ nĩ tũkũhoera maploti. Ndungata kana ashirika mokĩte makaraha wega wa Ngai. Niĩ ndĩ mũira ũmwe nyambĩtie kũraha wega wa Ngai. Amen. Nĩ nyonete guoko kwa Ngai, nĩ nyonete guoko kwa Ngai, ona makĩria mũno gũkorwo ndĩ haha na gũkorwo ndĩ muoyo. Kĩu nĩ kwĩrahĩra Ngai na thayũ wake. Haleluya. Rĩu nĩ ũndũ wa mathaa, nĩgetha tũkĩbange, nĩ ũndũ wa mathaa tũtigakĩe ningĩ gũgĩthiĩ mũno tũgĩane mathaa ta megũgĩthũka. Nĩ ngwenda kũhe mũthuri ũmwe atũgeithie na atwĩre ũrĩa Ngai amwĩkĩire, na ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre niĩ ndĩna gĩkeno na kuga ndĩna gĩkeno, ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa roho wa Ngai. Nĩ ngenete nĩ ũndũ wa Jehova, na niĩ nĩ ngwĩka ũrĩa Jehova ekuga. Kũrĩ kũndũma ona njĩra thiĩ kusini, anjĩra thiĩ kaskazini, anjĩra thiĩ mashariki, kũu nĩkuo ngũthiĩ ngahunjie rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesu ũyũ ũtoĩkaine nĩkuo ngũthiĩ ndĩmahe kiugo gĩake. Niĩ nĩ ngũhunjia na Ngai nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru nĩ ekũhe ũguũrio na nĩ ekũnjĩra ũrĩa ndiugaga kũrĩa guothe ndĩkinyaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you muno, thank you nĩ ũndũ wa Ngai, thank you nĩ ũndũ wa Jehova, thank you nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai ũyũ nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, nĩ mũrei maji, hallelujah. Thank you Jesus, thank you Ngai, hallelujah, hallelujah. Thank you Ngai, thank you Ngai. Jehova nĩ ũrĩ hinya, Baba nĩ ũrĩ hinya, Baba nĩ ũrĩ hinya, atĩ nĩ ũrũgamĩtie Ngai. Jehova ngoce rĩtwa rĩaku ndĩrĩgathĩrĩrie. Ngai wakwa nĩ ũrĩ hinya, Ngai nĩ ũrĩ hinya Baba. Hallelujah. Thank you Ngai, thank you Ngai wakwa, thank you Jehova. Niĩ ndiĩciragia ona ndiĩ ndarota nĩ ngarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku ngiuga nĩ wagĩrĩire. Thank you Ngai, thank you Jehova. Ndĩraigua gũkũgoca, ndĩraigua gũgũkumia, ndĩraigua kuga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, woi Jehova. Hallelujah. Njiguĩra tha Ngai, ndongoria Mũrungu ũrĩ tha, hotanĩra Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, hotanĩra Ngai, hotanĩra Mũrungu ũrĩ tha, woi Ngai wakwa. Jehova cũthĩrĩria kũrĩa ndanatũũra, Jehova nĩ mĩoyo mĩingĩ ĩthinĩkanĩte kuo, ndatũma Roho waku, Ngai Roho waku ndetigĩrire, ndagire kũngora kũrĩa ndohetwo. Jehova Mũrungu ũrĩ tha, ndatũma Roho waku Mũtheru athiĩ kuo amohore. Aingĩ mohetwo nĩ ũrĩu, aingĩ makorwo nĩ ũmaraya. Oi Ngai wakwa, Jehova igua tha Ngai, Jehova. Oi maririkane Mwathani, Jehova ririkana nĩ Roho waku Mũtheru watũmire andirikane, akĩmũtũma ndirikane, akĩndehe kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, nĩgetha ngũgoce na ngũkumagie. Oi Ngai wakwa,
Jehova endokere mwega, Ngai wakwa ndokere mwega, Ngai ndokere muthingu, Ngai ndokere muthingu. Ati waritie na kanua ka ndungata yaku Archbishop John Gethire, ukoiga mwaka uyu Mwathani ni uguturuirira, ukoiga Mwathani mwaka uyu ni waku Ngai, tuikare twirorere ugituhotanira Mwathani. Oi Ngai wakwa, twatithie tuikare na uthingu, undu ucio noguo gutuma Jehova tutwarane. Jehova ni wendete andu athingu, Jehova wi mutheru, Ngai wakwa. Jehova tuhe guthera, tutherie Murungu uri tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani wakwa na Ngai wakwa, ndagukaira rucini rwega, ndacokia ngatho iria ciumanaga na kuri we. Oi Ngai, oi Jehova, oi Baba, iguira kanitha waku tha, iguira kanitha wa Thiatira tha, thiini wa thi yothe Mwathani. Tuhonokie Mwathani, turuirire Ngai, tuonekanire Jehova, tunyite na guoko gwaku gutheru Ngai. Oi Jehova wakwa, wewe Ngai utahotagwo. Reke Jehova na kungituika tiwe Ngai, tuikare o hau uri Jehova, ota ndungata yaku Danieli iriroigire Jehova, ndingiriirie cia muthamaki, ona ndingiinamirira mihianano, ona angikorwo tiwe Ngai, ni kaba ikare hau itekuhoya mihianano. Ndahoya rucini rwega Ngai, reke tuikare wega-ini waku, reke tuikare thayo-ini waku, reke uturithagie Mwathani, nigukorwo hariwe hari umithio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tutongorie Ngai wakwa, tuhotanire Jehova, tunyite na guoko gwaku kuri tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We Ngai utahotagwo, we Ngai utahotagwo, we Ngai utahotagwo, we Ngai utahotagwo. Nihotetwo ni wendi waku Mwathani. Jehova, waritie na undu wa ciugo cia Isaia 59 ukoiga atiriri, ati guoko kwa Jehova ti kuonju, ati kwaremwo guka kurathima, matu make matire njika, ati maremwo ni kuigua. No indiri waganu witu ri, niguo kugiria Jehova tuigue, niguo kugiria Jehova tuigue. Ni amu guoko gwaku Ngai ni gwa kurathima, matu maku Mwathani matire njika, ni megutuigua tugigokaira. Jehova tukura tweheranie na waganu, tweheranie na waganu Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tutongorie tondu wi Ngai, tuhotanire tondu wi Jehova, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wagiriire Ngai, thengio Ngai, ni turarira maithori ma gikeno Mwathani, ni undu wa Filipi 4:4 Mwathani, uraiga tuikarage tukenete, no gacokerithio koigo ringi tuikarage tukenete. Thengio Ngai, gikeno kiu kirokinyanira, kirokinyanira kwi ndungata ici ciaku ciothe, kirokinyanira aria thi yothe aruma Mwathani, kuri othe magwitikitie, no othe makuhoyaga, aria othe moi wi Ngai, aria othe moi ni wombire thi ino, ona utona miumba Jehova, wari okuo Ngai wakwa. Riu nditake Murungu uri tha, nditake maitho-ini maku Mwathani, itari na ngoro theru. Jehova ndi kindu ndi na ngoro theru, Jehova Murungu uri tha. Thengio Ngai wakwa, magongona tungikurutira mwaka uyu Mwathani, uyu mwaka ni wa gukurutira magongona na gukugoca Ngai, ni undu wa gutuhotanira Mwathani. Ndagiguthaitha tuiyurie mihuko itu Mwathani, na nigetha Jehova tukurutire magongona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tutongorie tondu wi Ngai, tuhotanire Murungu uri tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thank you Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Say hi to your neighbor.
Tell her or him, God serve him. Say hi to your neighbor. Mwambie Mungu anampenda. Mwambie Mungu anampenda. Na ngojee matendo ya Mungu mwaka huu. Mungu ako na wazo mzuri juu yetu. Kuna mambo Mungu anataka kututendea hii mwaka. Hii ni mwaka wa furaha. Amen. Huu ni mwaka wa gikeno. Andũ aitũ ni mwaka wa gikeno. Hallelujah. Ndugu, hallelujah. Athuri nitwakũnjwo no thutha wa gũkũnjwo karwĩmbo keragwo iraya rĩothe athingu gererio mao na metorere yao noekagĩrĩra thutha-inĩ iraya rĩothe athingu marigererio mao na metorere yao noekagĩrĩra thutha-inĩ thutha nduma yothe nĩkũgĩaga ũtheri ĩrĩo nĩrĩo tukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno iraya rĩothe athingu marigererio mao na metorere yao noekagĩrĩra thutha-inĩ. Amen, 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 amen. Arĩa othe athingu marigererio mao nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa mathaa gũthiĩ, ngwenda Mr. Mũthuri ũyũ ũkahaha ũgeithie kanitha. Mr. Samuel ũtũgeithie. Thank you ndugu. Also, amen, amen. Mwathani agocwo. Amen. Jesu itu nenehe. Amen. Mwathani nĩ mwega, nĩ anjĩkĩte wega na akahonokia. Jesu nĩ ahonoketie na akahotanĩra. Ndĩraiga Jesu nĩ mwathani tondũ nĩ Ngai. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ no tũgũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ. Kahinda gaka ngwenda tũtongorie na worship ĩmwe nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Tũhoe gĩkeno kĩu gĩkinyanĩre, gĩkeno kĩu twarathimwo nakĩo rũcinĩ rũrũ gĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩra meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, gĩkinyanĩre nginya mĩciĩ-inĩ gwitũ, mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ. Gĩkeno kĩu gĩtikae kũiywo nĩ caitani rũcinĩ rũrũ. Ũhithe gĩkeno kĩu, ũkĩhithe harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Tũthiĩ na mbere na worship, tũhoere ngoro citũ, gĩkeno kĩu gĩikare ngoro-inĩ citũ, gĩkeno kĩu twarathimwo nakĩo nĩ Jesu Kristo gĩikare thĩinĩ witũ. Ũhoere gĩkeno kĩu gĩtikae kũiywo nĩ mũcukani, ũhoere gĩkeno kĩu gĩtikae kũiywo nĩ caitani tondũ caitani nĩ agũtegete matũ nĩgetha iye gĩkeno gitũ gĩtikũiywo rũcinĩ rũrũ. Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo ndahitha gĩkeno gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha gĩkeno gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gĩkeno gĩkĩ Jesu Kristo wandokereria rũcinĩ Mwathani, ndakĩhitha thakame-inĩ yaku Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Gĩkeno gĩakwa Mwathani kĩrĩa wandathima nakĩo rũcinĩ rũrũ gĩtikũiywo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Caitani ndũkũiya gĩkeno gitũ, caitani ndũkũiya gĩkeno gĩa ciana citũ, caitani nĩtwaraga woya gĩkeno gĩa ciana citũ, caitani nĩtwaraga woya gĩkeno gĩa atumia aitũ, caitani nĩtwaraga woya gĩkeno gĩa athuri aitũ, caitani nĩtwaraga woya gĩkeno gĩa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Ũthamaki wa Ngai witũ tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesu nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, Jesu nĩ thengio nĩ gũtũhe gĩkeno Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Ndehitha thakame-inĩ yaku Jesu Kristo, gĩkeno gĩkĩ wandokeria rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndakĩhitha thakame-inĩ yaku Jesu Kristo, ndakĩhitha harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩkeno gitũ, gĩkeno gĩa atumia Mwathani, ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndakĩirigĩra mwaki wa Roho Mũtheru. Gĩkeno gĩa athuri ya Mwathani, ndakĩhitha Ngai thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndakĩirigĩra mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩkeno gĩa anake aitũ Mwathani, kĩrĩa marathima nakĩo
rũcinĩ rũrũ ndakĩirigĩra mwaki wa Roho Mũtheru gĩkeno kĩa airĩtu aitũ Mwathani kĩrĩa marathima Ngai kĩogo-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rũrũ Ngai ndakĩire thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ndakĩirigĩra mwaki wa Roho Mũtheru gĩkeno kĩa Archbishop John Gĩthirĩ rũcinĩ rũrũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ kĩrĩa wamũrokeria rũcinĩ rũrũ ndakĩire thakame-inĩ ya Jesũ Kristo gĩkeno kĩa Archbishop Njarĩ kĩrĩa wamũrathima nakĩo Mwathani rũcinĩ rũrũ ndakĩire thakame-inĩ ya Jesũ Kristo gĩkeno kĩrĩa warathima Pastor Lucy Njoki nakĩo Mwathani rũcinĩ rũrũ ndakĩire thakame-inĩ ya Jesũ Kristo gĩkeno kĩrĩa warathima Ngai David Mwai, Pastor David Mwai ndakĩire thakame-inĩ ya Jesũ Kristo gĩkeno kĩrĩa warathima Ngai Pastor Regina rũcinĩ rũrũ Ngai ndakĩire thakame-inĩ ya Jesũ Kristo gĩkeno kĩrĩa warathima Pastor Joseph Wirungu ndakĩire thakame-inĩ ya Jesũ Kristo gĩkeno kĩrĩa warathima Jehova Mwaura, Pastor Mwaura, Ngai wa matu-inĩ ndakĩire thakame-inĩ ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tondũ wĩtagwo Ngai Jehova gĩkeno kĩrĩa watũrathima nakĩo rũcinĩ rũrũ Mwathani ndakĩire thakame-inĩ ya Jesũ Kristo gĩtikonekane na mũcukani gĩtikonekane na maroho moru gĩtikonekane na madivainasi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũtikonekane nĩ ahoi mĩhianano rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa watũrathima nakĩo nĩ twagũthathaiya nĩ twakũgoca twagũcokeria ngatho twagũtĩa Ngai na twakwambararia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku amũkĩra ũgoci wothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Ngai twagũcokeria ngatho na twagũtĩa na twaigana wagĩrĩire Ngai ũrogocwo Ngai ũrokumio Ngai ũrotũgĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen. Ngai witũ nĩ mwega gwenda tũtongorio na kiugo kĩa twĩ mahoya-inĩ thĩinĩ wa Johana kĩba 20 kuria Johana mweri wa 20 Mwathani agocwo ndore me online Ngai witũ amũrathime na gĩkeno kĩu gĩmũkinyĩrĩre ndore me Theophilus TV Ngai witũ gĩkeno kĩu kĩmũkinyĩrĩre kĩrĩa twarathimwo nakĩo rũcinĩ rũrũ na gĩkeno kĩu twerwo atĩ nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa Mwathani ũrĩa ũgwĩtĩkĩra Mwathani rũcinĩ rũrũ nĩ gũkinyĩrwo nĩ gĩkeno kĩu ũrĩa ehokete Jesũ Kristo na ũrĩa ũkũhonoka rũcinĩ rũrũ nĩ kũgĩa na gĩkeno kĩrĩa atararĩ nakĩo Mwathani agocwo thĩinĩ wa Johana 20 kwambĩrĩria mũhari wa mbere Gospel John namba cia gũtara nĩ 12:30 tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Ngai witũ nĩ atuĩkĩte wega no rĩrĩ mũthenya wa kĩambĩrĩria kiumia Maria Magdalene akĩroka mbĩrĩra-inĩ rũcinĩ tene kũrĩ o nduma akĩona ihiga rĩ ithengie mungu-inĩ Mwathani agocwo ũũ nĩ mũthenya mwega wa kĩambĩrĩria kĩa kiumia Ngai witũ agocwo nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria na Ngai na andũ aya magĩthiĩ mũtumia ũyũ agĩthiĩ Mariamu Magdalene magĩthiĩ mathiaga nĩgetha mone Mwathani agocwo mathiaga kũrora Jesũ no ngĩrora kiugo gĩkĩ ngona nĩ ta marĩ na nganja Mwathani agocwo rũcinĩ rũrũ tũtirĩ na nganja ithuĩ rũcinĩ rũrũ tũtirĩ na nganja Jesũ Kristo nĩ akuĩte na akariũka rũcinĩ rũrũ tũtirĩ na nganja Jesũ witũ ndarĩ na nduma Jesũ witũ ena ũtheri Mwathani agocwo ũguo nĩ kĩambĩrĩria kĩega kĩa kiumia na nĩ mũthenya wa Mwathani ũrĩa Ngai witũ atwĩrire tũmwamũrĩre tũtuĩkage wa kũmũkumagia naguo atĩ twamũre mũthenya witũ mũgwanja twamũrage mũthenya wa mũgwanja tũkumagie Ngai naguo Mwathani agocwo ũguo gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩa gũthiĩ kũrora Jesũ ũyũ gũka kũrora Ngai ũyũ gũka kũrora harĩa watigĩire wĩra mũthenya wa Friday ũkĩ ũthiĩ na mbere naguo harĩa wokire harĩa watigĩire wĩra kĩgongona-inĩ ũkĩ ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio wĩra wa Ngai witũ ũtarĩ na nganja ũtarĩ na mũhũthia wohoe Ngai akuongerere wĩtĩkio tondũ Mariamu magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ nĩ marĩ na nganja nĩkĩo matũnganaga na nĩkĩo meciragia ũhoro wa nginya mbĩrĩra tondũ mbĩrĩra nĩ tũĩrĩ kuo maroho marĩa moru makoragwo nĩ tũĩrĩ kuo
kuria gukoragwo gukirite ihoru no kigongona-inĩ kĩa Ngai gũtirĩ na ihoru rũcinĩ rũrũ. Rũcinĩ kĩroko gĩkĩ kĩega kigongona-inĩ kĩa Ngai Jesu Kristo nĩ ariũkĩte, Jesu Kristo nĩ onekanĩte, Jesu Kristo rĩu guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Jesu Kristo rĩu nĩwe tũhotanĩire, nĩ atũhumbĩte na ũhonokio, nĩ atũhumbĩte na thayũ, nĩ atũhumbĩte na gĩkeno, nĩ atũrokeria gĩkeno, niwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Ũguo ngwenda tũkĩre rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũhoere ngoro citũ igĩe na wĩtĩkio mũnene atĩ Jesu Kristo guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai rĩu nĩ atũhotanĩire, ona mwaka ũyũ nĩwe gũtũhotanĩra. Mwathani agocwo. Jesu witũ ti mũkuũ nĩ mũriũku. Mwathani agocwo. Muoyo guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Ũguo tũngĩenda tũbarahũke rũcinĩ rũrũ tũthathaie Ngai, tũhoe Ngai tũkĩmenyaga ũrĩa tũrahoya nĩ mũriũku, nena hinya, nĩ kiumia kĩega, nĩ kĩambĩrĩria kĩega Mwathani atũrathimĩte nakĩo rũcinĩ rũrũ atĩ tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai ũyũ, tondũ Ngai ũyũ nĩwe gũtũhotanĩra mwaka ũyũ, nĩwe gũtũhe gĩkeno mwaka ũyũ, nĩwe gũtũrathima na irathimo iria arathimanaga nacio, iria atũrathimaga nacio matu-inĩ. Ũguo tũthiĩ na mbere na gũthathaia Ngai, tũhe worship ĩmwe, tũhoe Ngai athiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, athiĩ na mbere na gũtũtigithũkania, tũtigithũkanio na nganja na mũhũthia na thieya, atuongerere wĩtĩkio thĩinĩ witũ, tũkĩmenya atĩ mwaka ũyũ nĩ tũgũtwaranĩrio nĩ Ngai, tondũ Jesu witũ nĩ ahotanĩte na Jesu witũ nĩwe gũtũtwaranĩria. Tũtikũhotanĩrwo nĩ andũ a gũkũ thĩ, tũtikũhotanĩrwo nĩ itonga cia gũkũ thĩ, tũkũhotanĩrwo nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ mũno. Ũguo Jesu ena hinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Jesu ena hinya guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, Jesu ena hinya, nĩ atũhumbĩte honokio, nĩ atũhete thayũ, nĩ atũhete gĩkeno. Tũthiĩ na mbere na worship o tũgĩthathagia Ngai, tũgĩthiaga na mbere na mahoya, tũhoere ngoro citũ, tũhoere meciria maitũ, tũhoere kĩgongona gĩkĩ, ũhoere ndungata cia Ngai, ũhoere ũcio ũronaka atarĩ na hinya ongererwo hinya, ũcio ũronaka atĩ etĩkie, arĩa matahonokete mahonokio nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, nĩgetha magĩe na wĩtĩkio mũtherumu, nĩgetha magĩe na gĩkeno kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũthiĩ na mbere na worship, tũthiĩ na mbere na worship nĩgetha Ngai witũ atũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ kĩroko kĩega tworokerio ũtugi wa Ngai, nĩ kĩroko kĩega tworokerio thayũ wa Ngai, nĩ kĩroko kĩega tuonane na Jesu Kristo, tũgoce Jesu Kristo, Jesu wĩ hinya na ũhoti, Jesu ũratũrire gĩkuũ na kwa ngoma, Jesu ũyũ ũtoretie mũthenya ũyũ, Jesu wamũrĩte mũthenya ũyũ nĩgetha tũmũgoce, mũthenya wa kiumia, mũthenya wa mũgwanja mwaka ũyũ, nĩguo Jesu Kristo atũhotanĩire, nĩguo Ngai witũ tũthathayagia, nĩguo Ngai witũ atwamũrĩire, nĩ mũthenya wa kiumia, mũthenya wa mũgwanja mwaka ũyũ. Nĩ hinya wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai tũngĩambararia, nĩ ũthamaki wa Ngai tũngĩambararia, nĩ ũthamaki wa Ngai tũkwambararia, tũkwambararia ũthamaki wa Ngai ũyũ, tũkũgocithia Ngai ũyũ rũcinĩ rũrũ wega, mũthenya ũyũ wamũrire Mwathani, tũkũgocithagie Ngai ũrĩa ũrathamakĩrwo kũu matu-inĩ Mwathani, ũrĩa ũragocwo kũu igũrũ mũno Mwathani, nĩ athuri arĩa 80 ũrĩa kũrekwo kũu igũrũ Mwathani, nĩkuo Jehova Ngai nĩguo tũkũhoya gũkorwo gwĩkwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Thiovira Church Mwathani, ndaikĩro na itharĩrĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia Ngai, watũrire twambũrage mũthenya wa mũgwanja, tũkũgocithagie naguo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesu kĩgongona gĩtheru, mũthenya ũyũ nĩguo wariũkire, mũthenya ũyũ nĩguo wahotanire, mũthenya ũyũ nĩguo waikarie guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthenya ũyũ nĩguo ũragocwo kũu igũrũ mũno Mwathani, mũthenya ũyũ nĩguo ũrambarario, mũthenya ũyũ nĩguo tũkwambararia, mũthenya ũyũ nĩguo tũkũgoca, mũthenya ũyũ nĩguo twakwĩyamũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtigũtigithĩria kuuga Jesu nĩ Mwathani, tũtigũtigithĩria gũkũhoya na gũkwambararia, gũgũteithia na gũkũgocithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Tũtigithũkanie na ndivainathi Ngai, tũtigithũkanie marũa ma ndivainathi, tũtigithũkanie marũa ma tũburi-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkũgocithie Ngai, tũkuomborerie Ngai, tũgũtũũgĩrie Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgũthathaiya rĩĩtwa rĩaku, tũkũgoca rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩromborera Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ũthamaki waku Ngai nĩguo tũkũmaria rũciinĩ rũrũ, ũthamaki waku Ngai nĩguo tũkũrĩria rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũthaithia Ngai, twakũgoca, twagũcokeria ngatho Ngai, twakwambaria Ngai, twagũtũũgĩria Ngai na twakũrĩria Jesũ Kristo. Watuire mũgũthaithia Ngai, ũtukũ na mũthenya. Watuire mũgũthaithia, ũtukũ na mũthenya. Marĩ mothe ndanahoya, nĩwĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba. Marĩa mothe ndanahoya, nĩwĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba. Baba nĩ wega, Baba nĩ wega, watuire mũgũthaithia, ũtukũ na mũthenya. Ndaiga Baba nĩ wega, ndaiga Baba nĩ wega, watuire mũgũthaithia, ũtukũ na mũthenya. Thengio nĩ ngatho kũrĩ Ngai witũ, nĩ ngatho kũrĩ hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa tũikũrũkĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngwĩciria nĩ mũrona mwaka ũyũ athuri ona ti ũrĩa mararĩ mwaka ũcio ũngĩ, nĩ amu mwaka ũyũ nĩ tũtuĩte itua, nĩ wĩra wa Ngai tũkũruta twĩna ũcamba. Mwathani agocwo. Thengio mũno ndugu Samuel, Ngai arokũrathima, arokũhitha wega-inĩ wake, na agũtũrie ndugu, agũtũrie. Reke ndĩmwĩre kanitha, nĩ muona mahoya maya mũhoyaga gũkũ, ta imagine nĩmo mandutire kĩrabu, mwĩ gũkũ mũkĩhoya. Niĩ na niĩ kũrĩa ndarĩ, Ngai e igũrũ akĩigua tha na akĩndũmanĩra. Ti wĩra wa tũhũ mũrutaga, ti wĩra wa tũhũ mũrutaga. Ngai e igũrũ nĩ ekũmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ, na nĩ arĩonaga mabataro ma ngoro cianyu, nĩ arĩmũtongoragia, na gũtirĩ hingo mũkahotwo, no nĩ mwaikara na ũthingu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na kũhoya Roho Mũtheru amũnyitage guoko na akamũtongoria. Thengio mũno, mathaa maitũ nĩ mathiĩte. Thengio Ngai, cokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ ona gũtũkinyĩria hau, gũtũhe mĩhoyo ya muoyo. Kũrĩ aingĩ me gĩtanda-inĩ marageria kũhihia no matingĩhota, no ithuĩ Ngai nĩ atũhete mĩhũmũ nĩ ũndũ ũmwe wa kwĩrahĩra Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda gwĩta Mr. Kariuki oke atũgeithie na mwaka mwerũ kwa ihinda inini, ndagĩka nini, nĩgetha tũcoke tũgĩte mũhunjia ũrĩa ũgũtũhe kiugo kwa ndagĩka nini, na nĩgetha tũgĩthiĩ na wega wa Ngai witũ na thayũ wake. Amen. Karibu Kariuki. Praise God. Praise God again. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rũcinĩ rwa mũthenya nĩ honokete
na ngacokeria Ngai ngatho tondu wa kũnjua matigari muthenya wa ũmũthĩ na kũnginyania nyũmba-inĩ yake. Tũrĩ o mahinda-inĩ ma mahoya, na ndĩrenda tũtongorio nĩ kiugo kĩa Galatia o tũgĩthiaga na mbere na mahoya, na twĩrwo tũikarage tũkenete mahinda-inĩ me mothe, tondũ maũndũ ma Ngai niwe mũtwathi, kĩoguo ũrĩa aratwatha noguo tũgũthiĩ na mbere. Agalatia 6 kwanjĩrĩria hau kenda 13:27. Agalatia 6 kwanjĩrĩria hau kenda, na nĩ ngũthoma. Ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩkaga wega, nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya, nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekeire yakinya. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, o rĩrĩa rĩothe tuona ihinda rĩagĩrĩru nĩ twĩkage andũ othe wega, na makĩria nĩ andũ a nyũmba ya arĩa metĩkĩtie. Mwathani agocwo. Atĩ twaga kũnoga nĩ tũkagetha, na tondũ ndungata nĩ twĩrĩte mwaka ũyũ nĩ kũrarekererio irathimo cia kwĩgwatĩra nyũmba, tũrerwo tũtigũtungata ithuĩ na mĩithikiri, nĩ tũkwĩgwatĩra ngari citũ, nĩ tũkwĩgwatĩra nyũmba citũ. Rĩu ndĩrenda tũhoere ithuĩ twĩtĩkĩtie, twerwo hakĩrĩ ũguo-rĩ, o rĩrĩa rĩothe tuona ihinda rĩagĩrĩru nĩ twĩkage andũ othe wega, na makĩria nĩ andũ a nyũmba ya arĩa metĩkĩtie. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩrenda twĩhoere, tũhoere andũ a nyũmba arĩa twĩtĩkĩtie, andũ aya Theophila, andũ aya arata a Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ aratwĩkĩra maũndũ ma magegania mwaka ũyũ, nĩ aratũkenia mwaka ũyũ, nĩ aratũkenia nginya tũkenererũke. Tũrenda tũhoyanĩre ithuĩ enyewe arĩa twĩtĩkĩtie a nyũmba ĩno itũ ya baba, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũrathima na kĩrĩa gũtũrathima, indo ici itigatũme tume wega-inĩ wa Ngai, nĩgetha Ngai akorwo hamwe na ithuĩ na athiĩ na mbere gũtũrathima ithuĩ andũ a nyũmba ĩrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai wa muoyo amũrathime. Ndĩrenda tũhoyanĩre ithuĩ enyewe, nĩ tondũ kiugo nĩ kĩrekereirio haha nĩ ndungata ya Ngai atĩ nĩ tũregwatĩra mwaka ũyũ, mwaka ũrĩa ũngĩ ũrarĩ wa ihenya, mwaka ũyũ nĩ wa kwĩgwatĩra. Na Sulaimani hĩndĩ araheirwo indo cia gũkũ thĩ arerire Ngai atĩa he tu ũũgĩ no ũmenyo. Kiuguo-rĩ, nĩ tũhoyanĩre ithuĩ a nyũmba ĩno twĩtĩkĩtie, na tũtikanoge kũhoyanĩra, nĩ tondũ andũ a nyũmba, andũ a Ngai no maragerera maritũ, na twaga kũnyitanĩrĩra na mahoya, andũ a Ngai nĩ megũthiĩ makĩũraga. No twamanyitĩrĩra na mahoya arĩa twĩtĩkĩtie, Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Kiugo ndĩrenda tũhoyanĩre ithuĩ enyewe, na makĩria nĩ arĩa twĩtĩkĩtie. Pastor Moi ndũgĩtũhe worship. Ndauga baba nĩ wega, ndauga baba nĩ wega, watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya, ndauga baba nĩ wega, ndauga baba nĩ wega, watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya, ndauga baba nĩ wega, ndauga baba nĩ wega, watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya, ndauga baba nĩ wega, ndauga baba nĩ wega, watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Tuendelee tukiimba tukiomba katika jina la Yesu. Baba we mwega na nĩwagĩrĩire kwĩhoera maũndũ macio mega twĩrĩirwo. Turauga nĩwagĩrĩirwo ũrĩa maũndũ me mothe kwĩrathĩra maũndũ mau mega twĩrĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra maũndũ macio twĩrĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa kwĩgwatĩra wega wa Ngai. Hallelujah. Watuire mũgũthaithi ũtukũ
Baba kai
Ngai aratuĩka kwĩhokerwo Baba matuĩre ũguo nĩguo twahoya rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũgũthithia athuri ake kiugo-inĩ gĩaku Ngai ũgũthithia atumia ake kiugo-inĩ gĩaku Mwathani ũgũthithia anake na airĩtu kiugo-inĩ gĩaku Mwathani nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha Baba Ngai maũndũ mothe ndũkoragwo moĩ mũtũũra muoyo Ngai ona marĩa matũrigũtĩra mũtũũra muoyo Ngai we no moĩ Mũrungu mwega Ngai tuonekanĩra Ngai nĩtwetia andũ wĩra kana nĩ Ngai nĩtuĩkaga kuonekanĩra Mwathani na nĩwagĩrĩire Ngai nĩtũragũcokagia ngatho Baba Ngai tũkoga marĩa mothe athuri marahĩtũkĩra Ngai marĩa mothe atumia marahĩtũkĩra Ngai wendo kũmaũra mweri ũcio wothe Mwathani nĩtũmarĩkia kũrekagia kithuru Baba wa matu-inĩ kũmonekanagĩra Baba Ngai ũmakundagia maĩ marĩa me muoyo wa matu-inĩ Ngai nĩtondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai Ngai ũkũhana ta Mwathani mũtũũra muoyo mawĩra mao tuĩka kũmarũngĩrĩria Jehova matu-inĩ ona arĩa matarĩ Baba tuĩka kũmahe mũtũũra muoyo nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai teithia makene na makenerũrũke Mũrungu mwega Ngai teithia mwako makene na makenerũrũke mũtũũra muoyo Ngai na Baba ameka ũguo kũmonogocia Baba nĩ ciaku ũratiga tũikaraga wega-inĩ waku mũtũũra muoyo Ngai nĩkĩo tũrakũhe Baba matu-inĩ ũtũtongorie Ngai tũtongorie Jehova matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai ona kũrĩa tũnyitĩtio ndibei ĩrĩa ndũrũ Mwathani Baba nĩoka gũtũteithia mũtũũra muoyo Ngai marathime meke wega Mwathani Mũrungu mwega magũthithie kĩgunyĩ-inĩ gĩaku Mũrungu mwega Ngai arĩa matarĩ wĩra nĩ mekwĩgwatĩra arĩa matarĩ na kĩndũ kĩao Baba nĩ mekwĩgwatĩra nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai twahoya andũ gũtĩra mwena na Iburahĩmu Mũrungu mwega Ngai ĩrĩa ũratuĩkire nginya kũmũhe mwana ũkũrũ-inĩ wake Mũrungu mwega Ngai ona Baba Mũrungu mwega Ngai kũrĩa maikarĩte matararĩ na mawĩra Mwathani Ngai nĩ tũĩ nĩ ũkũmahe mawĩra Mũrungu mwega ma kĩrathimo Ngai magũthie kiugo-inĩ gĩaku Jehova matu-inĩ nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai ithe Ngai Baba ndatwĩra nĩtũrĩtongoragio nĩ mũthĩgi waku Jehova matu-inĩ ndũkĩreke ona matongoragio nĩguo Jehova matu-inĩ ndũkĩreke tũthianagie twĩ hamwe nawe mũtũũra muoyo Ngai tondũ tũngĩthiĩ na maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno Baba no manoge no tũngĩthiĩ nawe mũtũũra muoyo Ngai-rĩ we ndũngĩtũrekereria mũtũũra muoyo Ngai we no ũrarĩ na ciana cia Isiraeli mũtũũra muoyo Ngai nginya mararinga rũĩ kũrĩa gũtarĩ na njĩra Baba matu-inĩ Baba onaya Mwathani mũtũũra muoyo Ngai kũrĩa marona ta gũtarĩ na njĩra mũtũũra muoyo Ngai nĩ tũĩ nĩ ũratema njĩra Baba matu-inĩ nĩ tũĩ nĩ ũratema njĩra Baba matu-inĩ nĩ tũĩ nĩ ũkũmeka maũndũ ma magegania Ngai nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha mũtũũra muoyo aya andũ aku nĩ ũmoĩ Baba matu-inĩ aya nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao Jehova matu-inĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũmeka maũndũ ma magegania Ngai nĩ njũĩ nĩ ũkũmekĩrĩra maũndũ mega Baba mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kĩrathimo Ngai nĩ mwaka waku Jehova matu-inĩ nĩ mwaka Ngai Baba gũtwarana na ithuĩ Ngai nĩ mwaka ũtwarana kĩgongona gĩaku Ngai gĩkĩ tondũ Baba Ngai Mwathani wĩ hamwe nakĩo mũtũũra muoyo Ngai nĩkĩo tũrakũha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai tũkĩmenya wĩ hamwe na ithuĩ igũrũ rĩa maũndũ me mothe Ngai tuonekanĩre kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ marathime kũrĩa maragerera maũndũ maritũ Ngai mamarehe nyũmba-inĩ yaku Baba ũtuĩke kũmaũra Ngai nĩ tondũ Baba nĩ mamwĩte gũtungata na manotheru Jehova matu-inĩ Ngai nĩkĩo tũrakũhe Baba ũtuĩke kũmeka maũndũ ma magegania nĩkĩo tũramahoya kĩrathimo gĩtaumagũthũa nĩ kĩha Baba marathime Ngai matatĩrire rĩrĩa mũciĩ wa matu-inĩ mehokere ndibei nyingĩ na ngano nyingĩ mũtũũra muoyo Ngai nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai nĩkĩo tũrakũha rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ korwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ me mothe Ngai nakĩo tũikoo tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mũrungu mwega Ngai Baba tũcokererie Ngai Mwathani na nĩ tũgũtũra wega-inĩ waku Mũrungu mwega Ngai nĩ tũĩ kĩrathimo gĩaku nĩ gĩa tene na tene Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ rĩrĩa tũrio na kũrĩa tũikĩtio mũtondo-inĩ Baba Ngai atĩ nĩ ũroka gũtũcomora Mũrungu mwega Ngai ũtũige handũ kahiga igũrũ Mũrungu mwega Ngai na nĩ tũrĩganaga mawĩko maku
waku Mũrungu mwega Ngai twetie kĩrathimo gĩtwo mũgwathĩke Baba wa matu-inĩ twetie guoko gwaku kũrĩa gũtarĩ gũkuhĩ Baba Ngai twetie guoko gwaku kũrĩa gũtarĩ kwonju Mũrungu mwega Ngai twetie ũtũrana ritho rĩa tha mũtũra muoyo Ngai twetie ũtũtongorie maũndũ-inĩ me mothe Ngai nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai watũra tũikaraga tũkenete mahinda me mothe Ngai na natũra tũikaraga tũkenete nyũka nginya tũkenera rũke Baba wa matu-inĩ nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai tuga mwaka ũyũ nĩ wa kĩrathimo harĩ andũ aku Mwathani tuga mwaka ũyũ nĩ wa kĩrathimo harĩ andũ aku Baba wa matu-inĩ nĩ ũkũmeka maũndũ ma magegania Ngai nĩ ũkũmonia maũndũ matarĩ mecio kana magathugundwo nĩ mũndũ Ngai Baba nĩ tondũ nĩ wamoyo na matarĩ maciarwo Ngai nĩ wamoyo na marĩ nda-inĩ cia manyina mao Baba wa matu-inĩ kĩoguo nĩ twamarathĩra maũndũ ma magegania Ngai nĩ twamarathĩra maũndũ ma kĩrathimo Baba wa matu-inĩ kĩrĩa gĩtauma gwathwo nĩ kĩeha mũtũra muoyo Ngai nĩ twagwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũkĩmenya Baba wĩ hamwe na ithuĩ igũrũ rĩa maũndũ me mothe nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai na Jesũ mothe twatwacokia ngatho ndaiga Baba nĩ wega ndaiga Baba. Thank you hũrĩrai ndungata ĩyo ya Ngai rũhĩ thank you nĩ ũguũrio ũcio thank you Mr. Kariuki Ngai arokũiguagĩra tha arokũhithaga wega-inĩ wake makĩria mũno arogũtongoragia na kũrĩithagie nĩ tũthiĩte o wega our online members arĩa othe me thĩinĩ wa YouTube maratwĩrorera twĩigongona-inĩ rĩa rũcinĩ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ na nĩ hingo twĩna ũtungata wa kĩroko na Ngai akĩrĩ o mwega mahinda-inĩ mothe rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda twĩte mũthuri mũrata wakwa na no mũrata wa Ngai ũgwĩtwo Bwana Ndĩritũ kwa ũkuhĩ hanini atwĩre ũrĩa Ngai amwĩkĩire angĩkorwo ena kiugo atũhe very briefly tondũ mathaa nĩ matũtindĩkĩte na ndĩrona athuri nĩ tũkũbatarwo kuongererwo mathaa nĩ maranyiha nĩ tũkwendwanga gĩgatũrĩgĩũkaga thaa 10 cia ũtukũ tũkambia hau haleluya Ngai akĩrĩ o mwega mahinda-inĩ mothe let's clap for a man of God Mr. Ndĩritũ pastor to be karibu sana amen Mr. Bogu arathimwo nĩ Ngai kanitha mwathani agocwo mwathani akumio Jesu agocwo kanitha atukĩnjĩke ũguo mwaka mwerũ haleluya Jesu akumio atĩ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ mwaka mwerũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ amen tũrathugundĩirwo gwĩkwo ũru nĩ aingĩ matangĩkenire tũkĩonekana thĩinĩ wa mwaka ũyũ kana Januari Bwana apewe sifa no ithuĩ twĩkuo twĩna ũhoti ũcio wa kwĩra Baba nĩ ũhotaga amen rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo amen ũkĩra maũndũ mothe ndagũthaitha tũra ũndirĩire gĩthithi ũnjehererie thũ cia gĩkeno gĩakwa mũtũrĩre wakwa ũgacĩre amen amen mũtikĩũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega biũ ũkĩra ũguo ũkĩra twende ũkĩra mũtigũrei rũhĩ twĩra tũine mwaka mwerũ Bwana apewe sifa amen ũkĩra maũndũ mothe ndagũthaitha no kaĩ gũtarĩ mũndũ wĩ rwĩmbo rũrũ Jehova simumpe maiki moja tupatie Pastor Regina tena tuina ndio kuku hiyo chorus amen Pastor Regina tuongoze oraro he wega amen
Amen. Gukira maundu mothe. Hallelujah. Ate gukira maundu mothe. Ti Jehova turaundirire githithi. Amen. Thini wa maundu macio mothe tugereire. Jehova turita tutirire githithi kio turonekana. Hallelujah. Ati apart from maundu macio mangi mothe. Hallelujah. Jehova ture atutirire githithi. Hallelujah. Gutiri undu mwega ta gutirirwo githithi ni Jehova. Itwarengaire rogocio kanitha. Amen. Ati atwehererie thu cia gikeno gitu. Bwana apewe sifa. Thini wa mwaka wa 2024 Ngai atwehererie thu cia gikeno. Mutikuga. Thini wa mwaka wa 2024 Ngai atwehererie thu cia gikeno gitu. Hallelujah. Amen. Amen. Ndina gikeno kia Ngai ngahonoka na ngenda Ngai witu muno. Bwana apewe sifa. Ona ndina gikeno kinene thini wa mwaka uyu. Ni kueo hetwo kanya ukorwo ndiho thini wa mwaka uyu. Bwana apewe sifa. Ti uria njui muno. Bwana apewe sifa. Hallelujah. No ni tondu Ngai wa matuini. Hallelujah. Araoni ni kunyenda ati arutire muruwe. Hallelujah. Ni gutwenda gikeno kiu. Bwana apewe sifa. Nikio gitu atuigwireire tha nginya tukonekana. Bwana apewe sifa. Ritwarengaire rogocio ti hinya kana uhoti witu ni tha cia Ngai. Iraga Ngai ni wega. Bwana apewe sifa. Thini wa mwaka wa 24 Ngai ni wega. Hallelujah. Mathina ni maingi kurari na moritu maingi no ndanareka tuthinikanio ni macio mothe. Ritwarengaire rogocio tutinahotwo nikio twikuo tuge Jesu ni mwathani. Hallelujah. Amen. Higinya hidiria tukona Jesu Kristo. Hallelujah. Ucio watukwireire. Amen. Nikihoya muikare thi tondu mahinda no mathiete nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai tienda tukiigue thiini wa ibuku ritagwo ria Ndari. Hallelujah. Ndari ni 12. Ndari ni numbers. Ndari noyo itagwo hesabu Githwairi. Bwana apewe sifa. Amen. Ndari 12 au hau imwe. Ndia tuigue kiugo kia Ngai thini wa ibuku ria Ndari 12 na namba cia karatathi ni 180. Uguo ni na nitakuhinga Biblia kuhinguria mwanzo tu o Genesis hau uguo. Hallelujah. 180. mena Haruni
ona Miriam materĩgĩrĩire akĩmera atĩrĩ, inyuĩ atatũ umai mũke haha hema-inĩ ya gũtũnganwo. Magĩgĩthiĩ ho. Verse 5. Nake Jehova agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu, akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo, agĩĩta Harũni na Miriam. Nao erĩ magĩthiathia harĩ we. Verse 6. Agĩkĩmera atĩrĩ, rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu-rĩ, niĩ Jehova nĩ niĩ mwene. Nĩ niĩ ngemenyithagia harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro, na ndĩmwarĩrie na kĩroto. Verse 7. No rĩrĩ, ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo. Ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe. Verse 8. Ũcio-rĩ, njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku, na ndĩmwaragĩria na thimo, na niwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ. Na ndimwaragĩria na thimo. Na niwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ. Kuona nĩ ũguo-rĩ, nĩkĩ gĩakĩgiririe mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yakwa ti Musa. Verse 9. Jehova agĩgĩakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ wao, nake agĩgĩthiĩra. Verse 10. Narĩo itu rĩkĩoya na igũrũ rĩkĩehera hema-inĩ ĩyo. Na atĩrĩrĩ, Miriamu agĩkĩonwo oimĩrĩirwo nĩ mangũ, akerũha o ta ira. Nake Harũni agĩkora Miriamu akĩona atĩ nĩ agwatĩtwo nĩ mangũ. Verse 11. Harũni agĩkĩra Musa atĩrĩ, he, mwathani wakwa, ndagũthaitha ndũgatũme tũgwatwo nĩ wĩhia ũcio, nĩ ũndũ wa ũguo twĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu, ona tondũ wa ũguo twĩhĩtie. Amen. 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 Hallelujah. Rekei twĩkĩrĩre gaturumo oro hau. Ndĩritũ nĩ egũka gũtũtaũrĩra to mũthenya uma wa thuri. Kwoguo Ngai no ekũmũhe kamweke kangĩ na mũthuri ũrĩa ũtanahota gwĩka atĩa. Githĩ itiguo nĩ tũkĩrei na igũrũ. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Tũrĩ ahonoku. Kei tuoe moko maitũ na igũrũ, tũcokerie Ngai ngatho, ona nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ atũingĩria harĩ rĩo. Tondũ nĩ Ngai ũtwendete, nĩ Ngai mũigua-tha na nĩ Ngai mũthingu. Tũkĩhoyaga Ngai ahithe athuri, onokorwo no megwĩka atĩa, kiugo kĩu no gĩgũthiĩ na mbere. O mũndũ atumũre kanua gake. Twatĩa rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Thengio mũthĩnjĩri mũnene nĩ tondũ wa harĩa ũtũkinyĩtie Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũtuoneire kĩhoto na watũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Thengio nĩ gĩkeno wekĩra thĩinĩ wa ngoro citũ, ona waheana thĩinĩ wa nyũmba yaku. Thengio nĩ gĩkeno warekereria kũrĩ ndungata ciaku Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Recho, ona tungatĩri arĩa angĩ othe Ngai wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Thengio nĩ wega waku mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ ũndũ ũyũ ũheanagĩrwo igũrũ nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho mũno Mwathani. Twakwĩnyihĩria mũno Baba nĩ tondũ wa kĩroko kĩu kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio Ngai nĩ ũtungata watungatwo thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ athuri magwĩtigĩrĩte, athuri makwendete Mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai,
twagucokeria ngatho twi ndungata cia thuri nyumba-ini yaku, twi ndungata cia atumia nyumba-ini yaku, ndungata cia anake na cia airitu nyumba-ini yaku, ona ciana nyinyi kigongona githeru kia mucio wa matu-ini, na twakwira ni wega kigongona githeru ni tondu wa gutukinyia ihinda riu watukinyia Mwathani, ni watungiria ihinda-ini ringi Baba, nigetha Ngai ithe witu wa matu-ini uthinjiri waku ukorwo wi hamwe na ithue Mwathani. Twaguthaitha twinyihitie twi nyumba-ini yaku ati Ngai ni kwenda twendete na tukeririria muthamaki wa thamaki, gutungatwo ni giti gia uthinjiri na giti gia thamaki, ni kwiririria twiririirie muthamaki uri tha, ngoro citu itherio niwe muthamaki uri tha, maroho maitu matherio niwe muthamaki, ona ithuothe tutherio niwe kigongona kia matu-ini. Ndungata yaku Bishop John Githire umutherie Mwathani, na ucoke kumwamura hindi ingi muthamaki munene akirugama mbere-ini yaku kigongona kia muoyo. Ndaguthaitha na ndakuhoya mutura muoyo utume etikirike maitho-ini maku, arwetikirwo niwe Ngai ithe, Ngai Murio, Ngai Roho Mutheru, arwetikirwo ni iguru kigongona kia matu-ini, arwetikirwo ni Roho Mutheru kigongona kia riri, arwetikirwo ni wega wa matu-ini kigongona kia riri, arwetikirwo giti-ini gia uthinjiri, arwetikirwo mbere-ini yaku muthamaki, na etikirwo Baba ni tui ithe witu wa matu-ini. Wetikira mundu Ngai ithe witu wa matu-ini ni uharorokagia uhoti waku Ngai, getikira kuharorokia uhoti waku iguru riake, etikira kuharorokia hinya waku iguru riake, etikira kuharorokia wihokeku waku iguru riake, etikira kuharorokia wega waku iguru riake, etikira kuharorokia utungata waku iguru riake muthamaki wa thamaki. Ni tondu wa ruru rwaku Ngai wa matu-ini umwihokeire Jehova Ngai arurithie nigetha arukinyie haria wendete Mwathani. Twakwenyihiria na twakwambararia ni iguru ria kumenya Ngai ithe witu wa matu-ini, toria mandiko thiini wa Thaburi ya 23 eroiga ati Jehova niwe muriithi wakwa na ndiri kindu ingiaga kiega, na tondu Ngai niwe muriithi wa Bishop John Githire na gutire kindu angiaga kiega mbere-ini yaku muthamaki uri tha, wamurekereria Baba na wamunengereria Jehova uriithi ucio na ithuĩ ni gutukinyirira Mwathani. Nikio twaguthaitha na twakuhoya muthamaki, twakwenyihiria muno na twakugoca mutura muoyo aba muthingu kigongona githeru kigongona kia mucio wa matu-ini thiini wa ritwa riaku we Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, twahoya ona twacokia ngatho. Thutha wa nduma yothe nikugiaga utheri, kiriro nigio utuku, rucini gukagia gikeno, iraya riothe athingu marigereria mao na miturire yao no ikagacira thutha-ini. Ngai wi Ngai, Ngai wi mutheru, Ngai wi muiguatha, ni twakwambararia muno na twahoya gutherio na kwamurwo niwe, twahoya kuiguirirwo tha niwe, twahoya uturiithie ari we, twi moko-ini maku we mwene uhoti, twi moko-ini maku we mwene hinya, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ni thengio ni tondu wa ihinda riri watwihokera mwaka-ini uyu mweru, watwihokera mahinda maya ni tondu ni utwendete, watwihokera mahinda maya ni tondu wi mutheru, watwihokera mahinda maya ni tondu ni utwiciragia meciria ma thayo. Giki ni gikeno kumana na giti-ini gia thamaki gutuhe ihinda riri Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya, iguru ria atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, ruo rwa ngoro ruthengie thiini wa andu aku, meciria mathuku mathengie thiini witu, nigetha tuhote kumirania ngoro mundu na uria ungi, na tuhote kwaria mugambo waku nigetha ugutiithie na ukugocithie. Twiga wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga,
kigongona giki ki moko-inĩ maku Jehova niwe twehokera wĩra ũyũ niwe twehokera ũtungata ũyũ ti itherũ niwe ũtũnengerete wĩra no nĩ tũgũcokeirie tũgakwĩhokera nigetha ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtugi waku na nigetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtungata hamwe na ithuĩ wĩtĩkĩre kũrekereria hinya na ũhoti nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha thugundo nĩ nyingĩ iria ithugundĩtwo kuma nyũmba-inĩ iria nene cia mohoro na iria nyinyi no tondũ we wĩ Ngai we nĩwe mũthamaki wa thamaki mĩario nĩ mĩingĩ kwario na nĩ mĩingĩ kugwo no nĩwe twambararia niwe twagoca niwe twanenehia no mĩbango yothe bangĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame yothe nĩ ndamĩbangũra nĩ twabangũra mĩbango yothe mĩũru ya kuma kusimu bara ciothe Ngai nĩ ũrũwĩte no kanina rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nyũmba ciothe iharĩrĩirio na ikagĩo na cikaro nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku kĩoroteke mũkĩoroti nĩwe weyorotathire twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru rũĩrĩra athuri aya na atumia ona anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũhotani tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame ya gatũrũme Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tũracukĩrwo kwaria ũhoro wa thakame ya gatũrũme na tũtiĩtigithĩria ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra ũhoro wa thakame ti itherũ ĩno nĩ ikĩrĩte ya ndirahũgĩ ĩno nĩ ikĩrĩte ya ng'ondu Ngai ĩno nĩ ikĩrĩte ya thenge ĩno nĩ ikĩrĩte ya ndegwa ĩno nĩyo thakame ĩrĩa tũkwambararia thakame theru ya gatũrũme thakame ĩ hinya mũingĩ thakame thembagia na ĩgatheria nĩyo yaririo nĩ igũrũ rĩerũ na nĩyo yagwetirwo matu-inĩ atĩ thakame ya gatũrũme nĩwe ĩrĩtoragia ndamathia ĩrĩa ĩ mũhuro wa riũa ĩrĩa yarahũkĩire wĩra wa Ngai twamĩtomithia na thakame ya gatũrũme twamĩhotithia kũrĩ thakame ya gatũrũme twatharia mĩbango yayo na thakame ya gatũrũme thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria na ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ caitani ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame na tũtitiga kuga atĩ nĩ ĩkĩrĩte ya mbũri na ya ng'ombe tatha wa mbũri ndũngĩohorana thakame ya mbũri ndĩngĩohorana thakame ya ndegwa ndĩngĩohorana no thakame ya gatũrũme ka Ngai gatũrũme keriri gatũrũme karĩ hinya na karĩ ũhoti ĩno nĩyo ohoranaga na ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ caitani nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ roho mũũru nĩkĩo twambararia thakame ya gatũrũme gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na twoiga thakame ĩno nĩ ĩrĩ hinya na ũhoti thakame ĩno tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wayo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we Ngai wĩ mũtheru twoiga we Ngai wĩ mũtheru twoiga we Ngai nĩ ũrĩ ũhoti twoiga we Ngai nĩ ũrĩ hinya twoiga we Ngai wĩ mwĩhokeku we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ twakwambararia mũno ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku aya manyitĩrĩire wĩra ũyũ waku aya megũtungata na megũtungataga na arĩa marĩtungata
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe ũũgĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe gĩkeno kĩa ũhonokio kĩrĩa kiumaga mũtharaba-inĩ. Ndamahitha ũtugi-inĩ waku, ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku. Ndetĩkia wĩ Ngai nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmamenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku Pastor Lucy na arĩa angĩ othe maratungata rungu rwake. Ndamahitha moko-inĩ maku Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe matungataga. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ mahinda maya tũrĩ thĩinĩ wamo na marĩa mangĩ megũka. Nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ na ithuĩ nĩ tũgũkwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu sana Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Mwĩre karibu sana. Geithia andũ erĩ atatũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mwĩrĩgaine nao mwaka mũkũrũ na rĩu mwaka nĩ ũkĩerũhirie ũyũ. Geithia andũ erĩ atatũ na ũkamũrutĩra wĩra ũkamwĩra ũrĩa wĩtagwo na ũrĩa Ngai agwĩkĩire mwaka ũcio. Amen. Bwana asifiwe sana. Niĩ no nitonaga andũ akũngeithia no iganĩrai. Nĩ ngwĩciria ndĩ wa kanitha ĩrĩa igane. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ na nĩ mũkwamũkĩra maũndũ marĩa mũtũraga mwĩrirĩirie. Nĩ mũkwamũkĩra ũhoti wa Ngai na hinya wa Ngai. Wona twatuĩka agwathĩkĩra Ngai nĩ tũgwathĩkĩra iheo cia Ngai. Na kwamũkĩra kĩheo kĩa Ngai nĩ ũtonga mũnene tondũ nĩ iheo ikoragwo irekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe na Ngai nĩ ekũrũa mbara citũ ciothe. Ngai nĩ ekũrũa mbara ciaku ciothe na nĩ njũĩ kũrĩ na mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Taikarai thĩ na ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 2. Nĩ mwakinya hau 6:05. Bwana asifiwe sana. Nĩ twakinya hau na wĩra mũndũ ũcio ũracũnga tiga gũcũnga nĩ tene mũno. Tamũrie koreire kũ brother. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri nĩo megũtongoragia na nĩ wega mũkageragia kwĩbanga narua kiugo kĩa Ngai gĩgakorwo kĩario nĩ ũrĩa ũgũthurĩtwo nĩgetha igĩkinya thaa 4 tũkambĩrĩria service ĩngĩ. Ũguo nĩ wega mũgateng'eragia maũndũ na mũgagĩkinya gatene na mũkebanga o ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kwĩbanga na ngurubu icio itikairwo. Arĩa maratongoria mũthenya ũcio magekĩrĩrwo mũno na magakorwo mekĩrĩko nĩgetha ũndũ ũcio ũgathakara na ũkagacĩra. Nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ amũkũrĩtie he ikinya mũkinyĩte na ithĩgĩ iria ciekĩrĩtwo mbere yanyu Ngai witũ nĩ acithengetie. Mahiga marĩa marĩtwo mbere yanyu Ngai witũ nĩ amathengetie. Ũguo mũndũ no aremirwo nĩ kũhunjia, mũndũ no aregire gũkũra kĩroho.
Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũmũteithia, na nĩ wega mũkahoyagĩra ũndũ ũcio, ngurubu ĩrĩa ĩratongoria ĩkahoera ũndũ ũcio, mũgakoragwo na mathaa merĩ kana matatũ ma kũhoera ũndũ ũcio, na Ngai witũ nĩ ekũmũtongoria tondũ wĩra nĩ mũingĩ, na ũrĩa ũharĩrĩirie nĩ Ngai, na nĩ tũkũũruta o ũguo tariĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 2, ningĩ kwĩ mũthenya ũngĩ ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, onake Saitani agĩthiĩ hamwe nao kũrũgama mbere ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ngũheagwo mũgambo ũyũ ũtukũ nĩ ngũthekaga, nĩ thekaga mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngenagĩra Ngai mũno tondũ Ngai nĩwe ũthagathagaga metha o yarĩ imeho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ ũtigire gwaku mũciĩ? Nĩkĩ ũtigire gwaku mũciĩ ũgĩũka kanitha? Hatirĩ kĩndũ mũtigire, mũkire nacio ciothe? Nĩ ũkire na firiji? Na waga kĩndũ ũtigire, nĩ ũtigire, nĩ ũkuire gakima karĩa ũrarĩte hwaĩ? Haiya, andũ a Ngai. Kamutu gethi nĩ ũkuire, ũgatigire kũ? Bwana asifiwe sana. Ona gĩtanda rĩngĩ ndũnatiga wara tondũ ndũrĩ mwari, ndũrĩ mũthondeki kanyũmba kau kana thĩiniĩ, na nĩ tondũ gatigĩceragwo mũno, no we nĩwe wĩyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndũrĩ kĩndũ ũkuire ũgĩũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa ũkuire nĩ njũĩ nĩ ũkuire bĩa, tũindo tũrĩa tũngĩikĩka kĩ? Nĩ tũgũtwarana tũindo tũrĩa tũngĩikĩka kĩ? No ona gataitũ D karĩa wethete na thĩna mũingĩ ndũneka atĩa? Ndũrĩ kĩndũ ũkuire, na njĩra hũthũ gũtirĩ kĩndũ twĩkire atĩa? Ona niĩ ndirĩ kĩndũ ndakuua, ndoka o ũguo ta mũini wa rwĩmbo, moko matherithie o ũguo. Na nĩ mwĩtuaga mũhonokete. Mwathani arogocwo. Haleluya. We nĩwe ũthurĩtwo wĩ mũriũ wa Ngai, no ũkiumagara ndũnatiga Saitani. Ndũnatiga ũ? Saitani onire nĩwe thamba, Saitani ona nĩwe kĩra gakuo gaku kega, na Saitani ona nĩwe oimagara. Ona akĩeka atĩa? Ona akĩeka atĩa? Mwathani arogocwo. Ũguo gĩtanda gĩaku na indo ciaku na Saitani nĩkĩ kĩ bata? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩ bata? Nĩ mũgũkĩra kana mũinũke. Mwathani arogocwo. Indo ciaku cia bata nĩ wĩkire atĩa? Nĩ wĩkire atĩa? Kana ndũnatiga? Angĩona matinarĩkia kũnyua gacai wega, magatigire o metha, ona angĩ matinaruga gacai magatigire metha-inĩ. Nĩ tũindo tũingĩ mũno twa bata ũtigire gwaku mũciĩ, no ũkiumagara Saitani nake nĩ oimagaranirie nawe. Ũgĩkinya mũrango-inĩ ũrĩa Saitani ndarĩ thithi nĩ aingĩranirie nawe. Mwathani arogocwo. Ũgĩikara thĩ, Saitani no aikaranirie thĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩambararia moko na igũrũ kũrĩ Ngai, Saitani arĩ o mwena waku wa ũmotho, mũraika wa Ngai arĩ mwena waku wa ũrĩo. Bwana asifiwe sana. Saitani ndatigithagĩria andũ a Ngai. Saitani ndatigithagĩria mũndũ wothe ũrarũgama haha akanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo, na akanĩrĩra wega wa Jesu Kristo, na akanĩrĩra utugi wa Jesu Kristo. Saitani ndakumaga ikinya. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua. Bwana asifiwe sana.
tamwira na nikio nyonaga ringi ukihatika tondu hena mundu urakuhatika na nduramua. Saitani ni arehage mwarunyo niwe uingiraga thiini waku ona riria kiugo kirathii na mbere agakwira ni hindi ya guthii bata munyinyi, ukamenya ndona mutiga hayai, ukamenya ndona mutiga ki kwanja orohitio korwo wihumbite wega na wina gakuo keru ukira Pastor Lucy areciragia nduri kuo riria andu mahorere ukira akuone na ogerere haria ki urokorwo nginya ni wihurite tumarasi twa 50 andu aya ngani mataraigua wega ugutinda ugithu andu marigagwo ni kiwithuire uguo no ni kimunya uingirire na kioko no githie kuruta igongona ria Ngai Saitani akoragwo hau na tiwe wa mbere kumwo thutha ni daimono na ndiroiga mwina daimono andu a Ngai to mohota guthie kurio githomo gikuhanaga tuku twititwo masaitani matheri kuu na nita masaitani mekuhunja ithuĩ twititwo masaita. Saitani niwe ukwendagiria mwitio riria wi thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Saitani niwe ukurehagira kiagago riria wi thiini wa igongona-ini itheru riria urarutira Ngai. Saitani niwe ukurehagira rungathio tondu imagarire na Bwana asifiwe sana. Na riria wakuma Saitani muno ni athengathengaga kuiga tareke ngwirorere nikongora haria gate-ini nikongora ha thendo anyingata haha. Saitani ni amenyaga ingatwo ni athiaga no haria gate-ini ni ukungo. Bwana asifiwe sana. Ariũ a Ngai mahinda mari mothe magithie kurugama mbere ya Jehova ndirenda kuga na njira nguhi Saitani akoragwo moimite thutha. Saitani akoragwo ateng'eranitie nao. Saitani akoragwo akigeria uri egwika atigirire ni wang'auka. Bwana asifiwe sana. Nindirikanaga kwi hindi imwe twaingirire thiini wa kigongona-ini giki na tugikorwo tutiri andu aingi tukiambiriria wira twarianga na ite 30 cia mburu na ndio kuria ciaigirwo. Bwana asifiwe sana. Ciaikaraga ite 30 uguo ibangitwo uguo ndi kigongona-ini nging'urika Saitani tondu eha Saitani eha Bwana asifiwe sana. Uguo Saitani ndari handu atathia nging'urika ngikirio roho wa mang'uri tondu Sunday yo yari hori kwahothetwo 300 Sunday yo yarumire ningi ngirora ngiona kanitha nduna iho we sadaka kuoneka na ithi ningi to 300 we korwo niwe no urute ira 300 Bwana asifiwe sana. Saitani atakaga meciria na akanyita kiria arenda gigutongorie. Saitani angienda utongorio ni mbeca atakaga meciria na agakuonia gutiri mbe. Bwana asifiwe sana. Ngirugama haho na hatiari hairige haho na hatiari hakoroge ngienda kuga atiri na nie ndiehunjagiria iritu a wira theri ngirwo kira ni nie nyambararanagia ni nie ndugagiria mundu uria ndirenda gutugiria. Mwathani arogocwo tondu kaingi na kaingi andu aria mambiriirie kigongona giki ni house help, house managers. Mundu cio arariho ciringi 100 na tiothe mehokekaga na taithi. Ndenda kumuonia mang'uri kuria maigagire ni eguka ekuhotha mbeca ciganoka o wathi kwaria na mundu hindi warithitie andu raini. Bishop ngwenda gukuona ukoragwo ku ni ndutaga wira nyumba na ndehagwo 5,000 riu ndirahoya Ngai andu ta 10 na nio mekani muthenya umwe nging'urika. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Riria urugamite kigongona-ini kia Ngai menyerera ndukae kwihia, menyerera ndukae kurakara. Maundu maingi maria tuthomithagia na thomithagia ni through experience. Ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No ni experience ya Roho Mutheru.
ngirugama ngienda kwaria uru na nĩ ndahĩtũkĩirie we Kamũhũa Sunday no ĩngĩ matiokire twatigirwo haha na John na Wairimũ ngira Ngai ona kabairĩtu wa wĩra magagĩikarĩra itĩ. Bwana asifiwe sana. Na moka ndikamainga nĩ ndahera Mwathani tondũ rĩu Bwana asifiwe sana. Saitani angĩhiũka ta rũheni ũthũkagia maũndũ maingĩ mũno, na nĩkĩo Jesu Kristo erire arutwo ake tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Mwathani arogocwo. Ngĩkĩbocwo gũkĩhera na ngĩrutwo ũhoro wa kwaga kũira na kũnyarara. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkwĩra we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai mwaka ũyũ, ũguo Saitani ndekwaga gũkuma thutha. Bata nĩ kwĩmenya na gwĩtaũ. Bwana asifiwe sana. Waigua ũhoro menyerera kũhiũ. Gũkena marakara matumaga mũndũ agerere. Gũkena atĩ marakara matumaga kĩ? Marakara matirehagwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Marakara ndũikagĩrio nĩ ũcio mũriganĩtie. Marakara ũikagĩrio nĩ Saitani nĩgetha wogore tondũ ndũnamũtiga gwaku akomete. Woimagara nĩ oimagari? Ona ndũnamũtiga biacara-inĩ yaku. Ona ũkĩhinga wĩra waku githĩ ndũtiga wa ũhoera. No kĩra Ngai nĩwe ndatiga ũrangĩre nduka ĩrĩkũ? Nĩwe ndatiga ũrangĩre kioski kĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũtiga Saitani kũ? No rĩrĩa woimagara gũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Saitani akoragwo akumĩte thutha. Onake nĩ oimagaraga na akoragwo akĩenda gũka athatie ngwatanĩro yaku na Ngai. Akoragwo akĩenda gũkinya harĩa ũrakinyithia magũrũ nĩgetha agwatie athũkie gĩkeno gĩaku na Ngai. Na angĩkũnyitũkia ũguo akũgwatie wega, Bwana asifiwe sana, nĩ ũrĩkorogerete irima rĩiyũire mwaki. Nĩ ũrĩkorogerete thĩna-inĩ mũingĩ mũno na mũritũ mũno ũtangĩhota kwĩruta. No gũkũrutithia wĩra mũru mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ gũikara ũmenyete, wĩmenyete na wĩiguĩte, no menye Saitani arũgamaga hamwe nawe mbere ya Jehova na ndetigage. Saitani nĩ mũru kwĩ mũgũrũki, onokorwo ndaimono cio ũgũrũki no ciake. Mũgũrũki nĩonaga ĩrĩa nĩ kanitha na akahĩtũ na ageka atĩa na akahĩtũka. No Saitani ona wĩ mũtheru, ona ũtari ũrĩa ũtariĩ aingĩranagia nawe. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũrũgamĩte mbere ya Ngai ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai no kĩrutana ũhoro wa Ngai, menyerera no menye wĩ mũgendere nĩ Saitani na tiwe wa mbere. No menyerera ndũkae kwĩ? Menyerera ndũkae gwĩka atĩa? Menyerera mũno ndũkae kũrakara. No ũke ũrio kĩũria kĩritu hĩndĩ ndĩraheagwo ũhoro nĩ Reverend Lecho wa kanitha ũrĩa Pastor Daniel athire kũhingũra kũrĩa Naikuru, na ndiraririkana karĩtwa kau we nĩ kũndũ na hau ũguo. Ona mĩtĩ mĩingĩ. Thank you Pastor Lucy. Na nĩwe ngũtua secretary ũkanyandĩkagĩra makanitha maitũ mothe tondũ nĩ wĩra wakwa ngana o gũciara. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Makanitha twĩna maingĩ andũ arĩa marehete riboti. Nĩ ndĩrahingũrire kanitha na Theophilus, nĩ ndĩrahingũrire ngĩũkarora ũguo kona Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. No wĩra no ũgũkĩrute. Githĩ Jesũ ndoigire andũ arĩa maratũgweta matitũthũire.
na niĩ ndirĩ mũndũ ingĩoha gũtungata. Pastor Dan rĩu agĩkinyia riboti kũrĩ Bishop wake Reverend Lecho, agĩkinyia mateta. Ngai akĩmũhe atumia akũrũ atheri. Pastor Dan yaherutanĩirie kuga atĩ ndiramũhe ũira wa pastor wakwa, niĩ njaragia cia andũ akwa. Ngai amũrathime cũcũ. Jesu Kristo nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Cũcũ akoya guoko. Ndĩna kĩũria mũhunjia. Pastor Dan agĩeta atĩ tene atumia nĩ magimarithanagia tondũ mũtumia wa Musa rĩ. No igwa ndacio nĩ moĩ maandĩko kana matiũĩ maandĩko? Kaya atumia tene mahanaga atĩa kama cũcũ tũtiuma to ĩhĩ amba ũtwĩre kĩrĩa gĩatũmire atumia matige gũcoka kũgimaritha ũngĩka atĩa wĩ wa kũhiũkĩrwo thĩ ndũkuma ũmatige. Kĩgeranio no gĩũke na njĩra cia mĩthemba. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio wa Musa arĩ mũũru. Na njũrie mũhunjia rĩ, nĩ kahia koragwo akuĩte. No nĩyo topic ĩrĩa muma nayo. Nĩ ũrutani ũrĩa oima naguo. No nĩ tondũ Saitani ndatigagwo nja. Na ndakoragwo akĩenda ũndũ ũngĩ. Nĩ ngoro yaku akoragwo abatarĩtio nĩyo. Nĩ rũrĩmĩ rwaku akoragwo ateng'eranĩtie naruo nĩgetha rwĩhie. Nake mũini wa rwĩmbo agakwĩra waigua ũhoro menyerera gũkena Bwana asifiwe sana. Ingĩhoera ngoro yaku na meciria maku tondũ nĩ ũkũrio ciũria ciorimũ, nĩ ũkũrio ciũria iria cio ũmenyerere ndũkae kwĩhia. Ũmenyerere mũno ndũkae gwĩka atĩa? Ndũkae gwĩka atĩa? Paulo he handũ oigire ndaikagia ngundi te kũhũra kĩ? Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Menya Saitani aratwarana nawe akĩenda gũthatia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na Saitani angĩũrio nginya hau ũrũgamaga mbere ya Jehova harĩa agendeire mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wetagwo Joshua, no arũgame oha? Ona ũkĩruta igongona rĩaku Saitani arĩ oha? Mwathani arogocwo. No menyerera ndũkae kwĩhia. Menyerera ndũkae gũtũkaya na meciria. Menyerera rũrĩmĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, aria Ngai marũgame mbere ya Ngai, nake Saitani arĩ oha? Na Saitani nĩ gũkokaga. Mwathani arogocwo. Onaga icio nĩ ndungata cia Ngai cia Theophilus nĩ cia rũrũngana mathiĩ kũ? Mathiĩ njatha-inĩ onake agoka ho. Arabu ikaraga atumĩtie ndũkone magego. Saitani ndũrĩ aceragwo na magego bane. Ngwĩciria okaga atumĩtie nĩkĩo tũtamũkũrana. No twĩ thĩinĩ wa roho nĩ ũrĩkũranaga wara wothe wa mũcukani. Nĩ ũrĩkũranaga njemo ciothe cia ũrĩa mũũru. Menyerera mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ ndamũthaitha thĩinĩ wa Mwathani, menyererai mũtikae kwĩhia na rũrĩmĩ rwanyu. Nĩ mũgũtegwo mĩtego mĩingĩ, nĩ mũkũrio ciũria nyingĩ, no menyererai mũno mũtikae kwĩhia na rũrĩmĩ. Na ndũkae kũng'ũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ona worio kĩũria kĩhana atĩa ndũkae gwĩka atĩa? Ndũkae gwĩka atĩa? Tondũ ũngĩng'ũrĩka no ũgũthe mũndũ kobi agwe kũ? Nĩ wehia kana ndũnehia? Nĩ wahĩtia kana ndũnahĩtia? No ũrume mũndũ, na rũrĩmĩ rũrũ rũraruma mũndũ naruo rũrabatara kũgoca Ngai, rũrabatara kwambararia. Bwana asifiwe sana. Ũguo menya Saitani nĩ akũgendeire. Saitani nĩ oimagarĩte ũkiumagara. Saitani nĩ athiĩte ũgĩthiĩ. No nĩ ihinda rĩaku kũrũgama na magũrũ maku merĩ. Ndũgetĩkĩre gwĩcirĩrio nĩ mũndũ, tondũ roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku nĩgetha akũhũthĩre
na akũrute na akũhũthĩrie muonere na mũiguĩre wa maũndũ na mũtaũkĩre wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo inyuĩ tondũ mũrĩ andũ a Ngai, kũrĩa guothe mũrĩrũgamaga ũtungata-inĩ wa Ngai, ona Saitani amũgendera, Roho wa Ngai nĩ arĩmũtongoragia, Roho wa Ngai nĩ arĩmũrũagĩrĩra, Roho wa Ngai nĩ arĩmwaragĩrĩria, na Roho wa Ngai nĩ arĩtwaranaga hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, nake Jehova akĩũria Saitani atĩrĩ, uma kũ? Nake Saitani agĩcokeria Jehova, githĩ ndũigua nĩ maragia? We nĩ wĩrĩgĩte kwaria na Ngai? Githĩ ndũigua nĩ maragia? Na maragia tondũ ũthamaki ũrĩa Saitani atũrĩte nĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. No akĩenda kũgarũrania thirikari ya Ngai, kĩharũrũkio thĩ na araika arĩa mamumire thutha. Akĩmoria uma kũ? Nake Saitani agĩcokeria Jehova akiuga, nyuma kũriũnga thĩ. Na kiugo gĩkĩ kũriũnga thĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, Saitani arahũthĩra maandĩko tondũ aharũrũkirio kũ? Ona na kiugo kĩa mang'ũrĩ, tarekei twarie rĩu twarie, nĩ kiugo kĩa mang'ũ, nyuma kũrĩa wandũmire. Ngũthiĩte kũrĩa wandũmi, ngũriũngaga kũrĩa wandeki, ũroria atĩa totoĩ? Kũrĩa wanjĩrire thiĩ nĩ kuonyu. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge na hinya, kũrĩa wanjĩrire thiĩ nĩ kuonyu, tondũ nĩ kiugo nyuma kũriũnga kĩ? Ithe na ti rudeness. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ rudeness, ugai ameni. No ithuĩ mũcokerie witũ wa maũndũ wĩ thĩinĩ wa thimo 10 na cigana? Thĩinĩ wa thimo 10 na cigana? Yugĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Saitani no rĩigua tarĩ ihoreru. Ũguo we wĩ rebo ya igũrũ mũno kũrĩ ndaimono tondũ wĩ mũkuire mũtharaba-inĩ. Wĩ rebo ya igũrũ mũno kũrĩ Saitani na ndũkanae kũmwĩtigĩra kana kũreka kũhĩngithie. Mwathani arogocwo. Ũgĩe na icokia ihoreru. Haleluya. Tondũ nĩ ũramenya icokia rĩa kĩgũthũko, icokia rĩa ũru, icokia rĩa rudeness nĩ rĩkũrakaria Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ gũceranga kuo o handũ na handũ. Ũguo Saitani ndarĩ handũ ataingĩra. Agacera kĩgongona-inĩ, agatiga hura mbeũ njũru. Agacera gwaku mũciĩ, nĩ gũcera handũ na ha. Harĩ handũ ngwenda mũno ũmenyerere Saitani ndagacere. Meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, handũ na handũ. Handũ ha mbere nĩ meci, handũ ha kerĩ nĩ ngoro-inĩ, handũ hangĩ ha gatatũ nĩ mwĩrĩ waku. Ndũkareke Saitani agũcerere. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũkũhotithia andũ a Ngai na nĩ ũkũgwa kĩgerio. Mwathani arogocwo. Ũguo handũ na handũ ndũkamũhe kanya ga gũcera. Hinga mĩrango. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ũhinge mĩrango kĩ? Bwana asifiwe sana. Laini ya gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake Jehova agĩcoka akĩũria Saitani atĩrĩ, nĩ ũronanĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take. Bwana asifiwe sana. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai gũtirĩ mũndũ ũhana tawe ũtungata-inĩ wa Ngai. We ndũrĩ copyright ya ũtungata. We wĩ original ũtungata-inĩ. Mwathani arogocwo. No Saitani ndekwaga thitango. Onorio kana nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu. Nĩ ũkuona kĩmunya ta kĩngĩagwo ndũkĩngĩcokia? Nĩ ũkuona ta kĩngĩagwo ndũngĩcokia? Saitani ndekwaga ũndũ egũgũthitangĩra. Ona wakorwo thingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Saitani ndekwaga ũndũ egũgũthitangĩra. Ona wakorwo nĩ umĩte mawaganu-inĩ ma mĩthemba yothe. No ekuga mũndũ ũcio rĩ ahana. Mũndũ ũcio rĩ ahana. Ndũgacere na andũ arĩa mahana ndaimono mwaka ũyũ. Gũtarĩ ũndũ makuonagĩra mwe.
Mwathani arogocwo. Tara mundu ucio muriganitie. Tamurore. Mwire we. Ni andu mahana daimono. Ndigũcera nao to matingĩona wega wakwa. Nĩ kũrĩ andũ matakuonagira wega na ndũkanenda kwendwo nĩ andũ othe. Mwathani arogocwo. Ona kwanyu mũciĩ ndwendetwo nĩ andũ, ona wĩra-inĩ ndwendetwo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Mangĩũka morio ng'ania mumuonaga atĩa? Ai ũcio rĩ akoragwo mũraihu magũrũ ma mbere. Nĩ mwĩtĩi agathi na ndarĩ mbere kana niĩ kiugo kĩu kĩmakagia kĩoimire kũ? Mwathani arogocwo. Ti ũyũ ndarĩ mbere kana kĩ? Icio anga ciugo nĩ cia Kalidei Pastor Lucy tutirĩ cihũthagĩra gũkũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai maroiga kũrĩa thĩ gũtirĩ mũndũ hana Ayubu. Nĩ tondũ nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, nĩ mũndũ ũtĩĩte Ngai, na tiga ũguo nĩ mũndũ ũtangĩcukĩrwo ũndũ. Nowe no ũcukĩrwo kĩ? Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Oyai moko na igũrũ muge amen. Ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩrwo, haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai arokwehereria. Ũndũ wothe ũngĩcukĩrwo ũhonokio-inĩ waku Ngai aroweheria. Ũndũ wa gũtũma wĩkĩrwo thoni Ngai arokwehereria. Mwathani arogocwo. Tondũ Ayubu ndarĩ ũndũ areka atĩa? Na igũrũ nĩ rĩa confirm na rĩoiga Ayubu nĩ ndungata yakwa. Mwathani arogocwo. Ngai arogũ-confirm gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki no tuĩke we ũikare arĩ we. Bwana asifiwe sana. Ndũkende gũkobia gĩthirĩ, ndũkende gũkobia Lucy, ndũkende gũkobia ũrĩa ũngĩ, ndũkende gũkobia arĩa angĩ. Ikara arĩ we tondũ we nĩwe Ngai oĩ. Na we nĩwe mũhano wa Ngai, we nĩwe Ngai ekũhũthĩra o ũguo tariĩ. Bwana asifiwe sana. Take tũcoke raini ya gatatũ. Nake Jehova agĩcoka akĩũria Saitani atĩrĩ, nĩ ũronanĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pastor Irũngũ tarũgama. Mũthuri mũrata wakwa nĩ aceririe ũmũthĩ, nĩ okire ũmũthĩ gwĩtwo Samueli. Bwana asifiwe sana. Tokai haha na mũke mũtarĩ Bible. Mũndũ ũtarĩ kĩ? Ũcu? Ũkaio haha. Aya nĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ na nĩ andũ tũrutĩte wĩra nao mũingĩ. No ũngĩũrio Irũngũ, ũkũria Irũngũ ũrĩkũ? Ũrĩa wĩkagĩra mũbuto ũrĩa mũtune. Samueli ũrĩkũ? Ũrĩa wĩkagĩra mũbuto wa navy blue na titaruta. Rekei tũrĩ ũrutani-inĩ. Kana tiguo Pastor Lucy? Mwathani arogocwo. Ũcio wĩkagĩra mũbuto ũcio ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ wona, ona ndũririkanaga atĩrĩrĩ Samueli nĩoigaga aleluya anĩrĩire. Irũngũ nĩ agocithagia, ndũririkanaga mawega, we wonaga o maũ. Ũcio nĩ roho wa Ngai kana nĩ wa Saitani? Ũguo nĩ ũingĩrire na Saita. Bwana asifiwe sana. Nĩ Samueli ũrĩkũ? Ũrĩa mũhĩnju mũmũthi tondũ brother ndũkĩrĩ mũnoru. Bwana asifiwe sana. Worio kĩũria kĩa mũrũ wa ithe wanyu uga ũrĩa ndungata ya Ngai. Nĩ tũgũcenjia mĩarĩrie. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũgocaga Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wendete Ngai na ngoro yake yothe. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũtũmaga nginya wĩra wa Ngai ũgĩe riri. Tondũ na twaga kuga amen niwe nĩoigaga haleluya. Haleluya. Ona ũndũ mwega ta wĩke ũguo. Nĩndambĩrĩria wĩra Ngai nĩndambĩrĩria kuona maũndũ mega kũrĩ arata aya ũhete aku. Bwana asifiwe sana. Ũcuke rekei ũthenge thĩinĩ wa tũnua twitũ, meciria-inĩ maitũ, mĩarĩrie-inĩ itũ. Ũmenyaga mũndũ nĩ tondũ wa nguo ĩrĩa. Ũmenyaga mũndũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa.
no utungata-inĩ wa Ngai athĩnjĩri Ngai athĩnjĩrwo othe matĩagĩra andũ maũthĩ. Nĩ ũrĩkũ ũcio? David toka haha. Atĩ nĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio? Nĩ ũrĩa waragia nĩrĩ? Bwana asifiwe sana. Harĩ ũrĩa mũĩ andũ aya nao harĩ ũrĩa Saitani akĩũrio nĩ Ngai, nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata ĩyo yakwa. Wona nĩ mũndũ ũtarĩ? Nĩ mũndũ ũtarĩ kĩ? Nĩ mũndũ ũtarĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ ũtarĩ? Nĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ, ikarai thĩ tuoima ũhoro wa mĩhumbĩre. Pastor Daniel Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kariuki Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ atũrathime. Na Ngai witũ atũhe ũgĩ wa muonere wa maũndũ na mũcokerie wa maũndũ. Tondũ kĩgeranio kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩritũ nĩ gĩa ciũria. Kĩgeranio kĩrĩa gĩkũgũithia andũ nĩ gĩa ciũria nditũ. Na ingĩ ona ndũhota gũcokia. Harĩa waremwo gaki nĩguo Paulo atwĩrĩte. Harĩa waremwo geka atĩa? Ũgeterera roho wa Ngai agũcoke na akwarĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ka mũikarĩre ũrĩa mũraikara, niĩ ngĩthuthuria thĩ ya kĩroho thĩinĩ wanyu, mũtirĩ thĩ, mũigũrũ mũno. No mũmũgenderi, haleluya, arenda inyuothe mũkorwo mwĩkĩ? Arenda inyuothe mũkorwo mwĩkĩ? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Arenda inyuothe mũkorwo? No gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhana we mũhoere waku, mũinĩre waku, mwĩtungatĩre waku, ndũgetĩkĩre gũtungata ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tungata ũguo rĩ, ũguo nĩguo Ngai akũĩ. Ũguo nĩguo Ngai akwandĩkĩte. Noguo nĩguo Ngai aroiga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana ta irũngũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Gũtirĩ mũndũ ũhana ta Pastor Lucy. Ngai nĩ akũĩ na rĩtwa rĩaku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana tawe. Bwana asifiwe sana. Ndokarutĩrwo ũira. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Saitani nĩ akũgendeire. Saitani nĩ akĩte atĩa? Nĩ akũgendeire. Ta rĩu niĩ ahunjia makĩnjuka na hau. Mũiga gũtirĩ kamũndũ kang'athia ta gaka ka Waithĩra. Harĩa ũrĩ ũcuka, ndũgecirie ndwaragĩrĩrwo. Na nĩ karĩ kaũndũ kangĩ mongagĩrĩra okorwo mũtirĩ mwamenya. Gũtirĩ mũndũ mũtũrĩku na mwĩtĩi ta ũyũ. Na nĩ mahagwĩtĩya rĩ. Ai, niĩ ndĩ namba. No nĩ tondũ wa Mwatha? Akĩrĩ maandĩko. By the way, mwĩtĩyo ũrĩa Ngai athũire nĩ wa ũrimũ. No mwĩtĩyo wa kũmenyana na Ngai nĩ wa ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo na korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwatha? Getĩyaga na gatirĩ mbere kana thutha. Niĩ nĩ ndĩ mbere na nĩ ndĩ kĩ? Haleluya. Na gũkũ nĩ kũhanana na gũkũ. Mwathani arogocwo. Ta rũgama mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ta rũgamai. Uge na gũkũ rĩ no ho gũkĩrore na gũkũ gũtihanana nago. Onera ũcio mũriganĩtie na gũkũ gũtihanana na gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo we nĩ ũrĩ mbere na nĩ ũrĩ. Na Ngai akũĩ wĩ original. Na Ngai akwendete o ũguo ha. Ũguo na korwo nĩ tũgwĩtĩya nĩ tondũ wa Mwatha. Ti mwĩtĩyo wa indo cia thĩ kana mwĩtĩyo wa thĩ. Nĩ mwĩtĩyo wa kũmenya harĩa twĩtĩtwo na harĩa tũthurĩirwo na hatirĩ ũcuke. Na rĩrĩa Saitani atũgendera igongona-inĩ rĩa Ngai nĩ tũmũtaũkagwo. Tũkamwĩra Saitani tathiĩ tũtige. Ithuĩ tũrĩ a roho mũthe na nĩ twĩtĩkĩtie thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai akũĩ wĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke. Tiga kwĩĩkĩra nganja. Tiga kũgĩa na nganja. We wĩ mũthure na wĩtĩkie wĩ mũthure rĩ ũgakĩona Ngai. Andũ arĩa matarĩ athure na arĩa matarĩ amũre gũtirĩ mũndũ ũkona Ngai.
nĩ ndungu cia gwakia mwaki kwa ngo, na we ndũrĩ rũtungu, wewe wa gũkũngũiya ũthamaki-inĩ wa Ngai, wewe wa kũnenehia Ngai witũ, wewe wa kũgoca Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Na wewe wa gũkaina rwĩmbo rwerũ, na ithuĩ tũtigwĩtukania na thĩ ĩno, na tũtigũikara ũrĩa andũ marenda, na ciũria cioka nĩ tũgũco. Bwana asifiwe sana. Ciũria cioka nĩ tũgwĩka atĩa? Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gũtirĩ mũndũ ũhana tawe. Wakorwo nĩ ũkũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩ original kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩwe. Bwana asifiwe sana. Na ndũkeigue ta ũtarĩ mũndũ mũkinyanĩru tondũ hotaga gũthoma Gĩkũyũ kana Gĩthweri. Githĩ ndũiguaga? Githĩ ndũiguaga? Mũgambo ũcio ũiguaga nĩ wa Ngai, kiugo kĩu ũiguaga nĩ kĩa Ngai, na nĩkĩo gĩgũgũtongoria nginya ũkinye ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ithuĩ tũtirarũĩra tũkinye ma university kana mawabici marĩa manene maraheanwo wĩra nĩgetha hunjia matahwo. Ithuĩ tũrakũngũiya ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtathiraga. Na ũthamaki-inĩ ũcio nĩguo tũgwĩtĩĩa nĩ tondũ waguo, nĩguo tũkwambararia, nĩguo tũkũnenehia, nĩguo tũkuga nĩ ũthamaki ũtathiraga. Na ũthamaki-inĩ ũyũ twĩkuo mũno ithuĩ hamwe na ciana, tũrĩ andũ original. Bwana asifiwe sana. Na igũrũ rĩgatũ confirm tũtirĩ ũcuke, na nĩ mandarora mũtirĩ ũcuke. Ta rĩu thĩinĩ wanyu rekei ndĩmũhe thiri ĩmwe yanyu mũrĩ athĩki. Haha gũtirĩ mũndũ itangĩta o mokaga ihenya. Irũngũ mũrona haha mũrona ta mũngathia akinyaga wabici akĩinainaga, ndathiĩ kwendaga atĩa ndiuma na ũrĩ ngwendaga gũkũgeithia na ngwĩre ndĩrĩgĩte kũnjikia kĩndũ. Bare gathi mwathani arogocwo, mũtirĩ ũcuke, mũracukĩrwo ta kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo na wa Saitani agendanĩra hamwe nawe, menya arakuma thutha tondũ thĩinĩ waku wĩna Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Na we nĩwe mũriũ wa Ngai ihinda rĩrĩkũ? We nĩwe Ngai athurĩte ihinda rĩrĩ, ũtĩithie Ngai ta ũrĩa Ayubu atĩithirie Ngai, ũgocithie Ngai ta ũrĩa Ayubu agocithirie Ngai. Ona magerio moka-rĩ, tiga kũma. Tero cio mũriganĩtie, tiga kũmaka. Waya gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ, waya gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ gĩa kũremwo nĩ gũthomithia ciana, kĩgeranio-inĩ kĩu no ũkaruta ũira. Oiga na kaĩ niĩ ciana ciakwa ndiamenyire ũrĩa ciathomire. Kaĩ ona ndaigua nĩ cieka bo ndambire kũrora kana nĩguo. Kaĩ ona ndaigua nĩ maingĩra university ndambire kũrora kana nĩguo. Tondũ mũgendere waku, haleluya, igũrũ nĩ rĩra confirm na rĩkoiga ndũrĩ ũcu. Ũguo njĩra ciothe iria Saitani ahingaga, mĩario ĩrĩa Saitani araria igũrũ rĩaku, Roho wa Ngai nĩ amĩthengetie. Noguo nĩguo Ngai egwĩka, na egũtwarana nawe kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai atĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana kĩ? Nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke, na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩ. Nĩ mũrũngĩrĩ, mũndũ wĩtigĩrĩte kĩ? Ngai, na agathemaga maũndũ marĩa moru. Ugai ameni. Haleluya. Haha nĩho harangenia. Na kinya rĩu-rĩ, wĩkindĩru wake no aũgwatĩirie. Ugai ameni. Ugai thutha wakwa. Ona rĩu-rĩ, wĩkindĩru witũ Ngai-inĩ no tũgwatĩirie. Ona thĩ ĩno yainainio, ona thamaki mainainia makanitha, wĩkindĩru witũ kiugo-inĩ kĩa Ngai no tũgwatĩirie. No tũgwatĩirie. Na mĩtego yothe Saitani ambĩte, Ngai nĩ atwehereirie na Ngai agatũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wĩkindĩru waku kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrũmie wega, ũnyite wega. Mwathani arogocwo. Ndũkae kwagaga, ndũkae kũinaina, ndũkae kũgĩa na kĩ? Na guoya. Mwathani arogocwo.
Mundu wikindĩrĩte ndakoragwo na guoya. Mundu wikindĩrĩte nĩ amenyaga ũrĩa arenda na ũrĩa atarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ amenyaga ũrĩa arenda na ũrĩa. Mundu wikindĩrĩte nĩ agwatagĩrio ũndũ ũrĩa endete. Wona wekindĩra wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, gwatĩria kiugo kĩa Ngai, menyerera maathani ma Ngai, no twarane na Ngai ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, nĩgetha Ngai akũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Wĩkindĩru waku tũra ũgwate. Wĩkindĩre wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ndũkae kwagaga. Ndũkae gũthikĩrĩria andũ, thikĩrĩria Ngai. Ndũkae gũthikĩrĩria arata no magũthinĩkanie. Ndũkae gũthikĩrĩria arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo no magũthinĩkanie, no matua nĩ maku. Matua nĩ mau. Mwathani arogocwo. Ĩra Ngai, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndakũhoya ũhe wĩkindĩru mwega kiugo-inĩ gĩaku, na ngindĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku, ngũtungate. Ona Saitani ang'endera rĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ waku, nĩ ũhotanagĩra, nĩ ũndũagĩrĩra, na nĩ ũrĩtũũraga ũndũagĩrĩra. Nĩ ũgũtũũra ũndũagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Rekei tũikare thĩ tũrĩkĩrĩrie raini ĩyo ya gatatũ. Atĩ rĩu wĩkindĩru wake no aũgwate, ona tondũ ũraningĩrĩria ũhoro wake atĩ ndĩmũnine hatarĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona tondũ ũranjĩra thiĩ ngaharaganie kĩgongona gĩa Theophilus hatarĩ gĩtũmi, andũ acio kaĩ no manyitĩte kiugo gĩaku. Andũ acio kaĩ marũmagĩrĩra Ngai wa igũrũ. Andũ acio kaĩ mahunjagia kiugo kĩrĩa kĩo. Ona tondũ ũranjĩra thiĩ ngamaharaganie hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arũagĩra wĩra ũyũ wake. Saitani arũagĩra wĩra ũyũ wake wa Ngai gĩtũmi gĩa gũka kũũharagania. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ ekwaga gĩtũmi gĩa gũka kũnina wĩra wa Ngai. Saitani nĩ ekwaga gĩtũmi gĩa gũka kũharagania wĩra wa Ngai. No wĩra ũyũ wa Ngai wĩkindĩrĩte no kagwatĩria wĩkindĩru ũcio nĩ tondũ waku. Nĩ harĩ ũira ũrĩa ũrutaga wa kĩgongona. Ũira ũcio nĩ ũtoragia Saitani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marutaga ũira mwega mũno. Niĩ Theophilus ndikuma. Nĩkĩ? Kwaragio kiugo kĩama, Saitani agacoka thutha. Bwana asifiwe sana. Ũira ũcio nĩ ũgũtũma Ngai aririkane wĩra wake. Na wĩra wa Ngai ndũkũririkanwo nĩ tondũ wakwa ndĩ nyiki, ũkũririkanwo nĩ tondũ waku, na nĩ tondũ ũcio mũriganĩtie, na nĩ tondũ wa arata aitũ othe arĩa maragĩrĩria wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩtũratwarana. Nĩtũratwarana. Twĩra-inĩ ya kaigana. Nake Saitani agĩcokeria Jehova akiuga, nĩ gĩkonde kĩa mwĩrĩ gĩkũrĩte kĩngĩ. Ĩni, ona mũndũ aruta indo ciothe iria enacio, nĩguo ona mũndũ aruta indo iria enacio nĩguo akũre muoyo wake. No rĩ, tacoka ũtambũrũkie guoko ũmũhutie mahĩndĩ na nyama cia mwĩrĩ wake. Nake ndarĩ hingo ategũkũruma. Ugai ona twathĩna tũtikũruma Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ ategũkũruma ũthiũ-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nigetha wĩtĩkio mũgitĩre nĩho ngwendaga tũkinye. Tareke tuge hamwe nawe thĩinĩ wa Ayubu 2 mũraini wa 6. Nake Jehova agĩkĩra Saitani atĩrĩ, nĩndamũiga moko-inĩ maku, no rĩrĩ muoyo wake mũtigĩre. Haleluya.
nake Jehova ugawanĩrĩire nake Jehova agĩkĩra Saitani atĩrĩ, nĩ ndamũiga moko-inĩ maku, no rĩrĩ muoyo wake mũtigĩre. Nĩ ũkũgerera kĩgeranio-inĩ kĩritũ, no nĩ ũhĩtũkĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Maruo marĩa mothe wanagerera thĩinĩ wamo, Ngai nĩ agũtigĩirie muoyo. Na nĩkĩo nĩ ũthiaga rĩngĩ ona kuona mũndũ mũrwaru ta atumia aya akũrũ na athuri aya akũrũ, ũgakora ndarahota kwaria wega, no agakwĩra niĩ ndĩna thayũ na ngoro nĩ njega, nĩ ndigĩirio kanua gakuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũguo Saitani ona ahutia ikonde, Bwana asifiwe sana, ona ahutia magũrũ, kanua na ngoro nĩ igitĩirwo nĩ Ngai. Ngai aromũgitĩra, ngoro cianyu itikahutio, ona mĩĩrĩ yahutio, ona mĩhuko yahutio kwage mbeca, ngoro cianyu nĩ cikare ci theru, mũkũrĩa na mũnyue na mwĩhumbe, na ciana ithome, tondũ tũtigĩirio muoyo, ona uchumi ũngĩthũka. Mwathani arogocwo. Ona thĩna ũngĩingĩha bũrũri-inĩ, ona mĩrimũ ĩingĩhe, nĩ harĩ kĩndũ tũtigĩirio nĩ Ngai. Haleluya. Ngoro nĩ njega na ĩna tha. Ũcio ira Saitani ndendaga kũigua. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twehingire na andũ twatungataga nao gathaithi, gũtuĩka nĩ tũgũthiĩ kwĩhingũrĩra kwa mwarĩ wa ithe witũ ũmwe, akiuga gwakwa kwĩna kĩndũ mũkĩrĩa, na hĩndĩ nĩ ihoya rĩa thikũ mũgwa, tũgĩkiuga atĩ haiya, na Ngai nĩ aragĩria andũ. O rĩrĩ twaharũrũka rĩ, mwarĩ wa ithe witũ oka, na twarĩ onake kĩrĩma, oiga atĩ thikũ mũgwete rĩtwa tondũ nĩ oĩkaine mũno, tũthiĩ tũkahingũrĩre gwake. No gũkũ kwa mwarĩ wa ithe witũ gũtiarĩ gĩtĩ gĩa gũikarĩra, ona ndarĩ mũthĩni, ĩyo yarĩ ngĩa. No ngoro rĩ, Mwathani arogocwo, na ũira na ũtungata wa Ngai rĩ, arĩ gĩtonga. Mwathani arogocwo. No nginya gĩtĩ gĩa gũikarĩra gũtia. Rĩu tuonanagia atĩrĩ na mũthuri ũmwe, rĩu marĩ andũ 14 nĩ ekũmahota. Tukĩra na mũthuri ũcio, nake Ngai witũ no akĩmũrathimĩte akiuga ngwĩka atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũhumba thoni, ngũteng'era nduka-inĩ, thiĩ ngũre tũmĩgate na tũria, njoke ndĩmũnengere kamũrango gathu. Andũ a Ngai nĩ mahumbĩranaga. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra tiga gũthiĩ, no ngakwĩrĩte ndarĩ, no ngakwĩra ũmũteithie, tigana na ũhoro ũcio. Tũgĩthiĩ tũgĩkinya, twakinya mwarĩ wa ithe witũ, hau nja harĩ kagwa komũ ka mũirũ, na gatigarĩte o kamwe, na karĩ na tũrũngũ 13, na mũndũ agĩtinĩrio gake akĩmera, agĩtwĩra ngwenda mũhingũrĩre gũkũ, tondũ ũhoro ũrĩa muma thĩinĩ waguo wĩna cama ta kĩgwa gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ a kũng'ũrĩka makĩng'ũrĩ, akĩgĩa mũndũ wa mũrĩ, na rĩu aturutithia wĩra wa wana ũguo nĩkĩ? Gũtũma tume, tondũ harĩa twathiagĩra kũhingũrĩra rĩ, kũrĩ andũ moimĩte kwao, ta kuma haha nginya Gĩthũrai 44, na athiĩ kũhingũ, githĩ ti ũrimũ, githĩ ndũngĩingĩrĩte gwaku ũhingũrĩre kuo, korwo nĩ kwarĩ na kĩndũ ũngĩrĩa. Mwathani arogocwo. No tũgĩthiĩ agĩtũicũhĩria kagwa wega, na gatiarĩkaga nĩ kũũma. Na rĩu tondũ andũ acio nĩ marorete igũrũ, no nginya ngĩginyane na kagwa kau, na ndĩmonie nĩkĩ andũ a Ngai maharũrũkaga kĩrĩma atĩa. Mũhunjia we, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrwo thiĩ ũhingũre nĩ mũndũ wĩkĩre meciria nĩ irio, acoke akũhe kĩgwa. Ngĩmera ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Ũmũthĩ nĩ tũkwaga kũrĩa nyama, nĩ tũkwaga kũrĩa mboga, ona nĩ tũkwaga gacũrũ ga kũhingũra kana ga kũharũka kuma kĩrĩma, no twarĩa kagwa. Mwathani arogocwo. Mwanegena nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. No harĩ ũndũ ũmwe ndataũkwo, kĩrathimo gĩothe kiuma gĩũke moko-inĩ ma mũtumia ũyũ. Ngira mũtumia ũcio, turia maru mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ thengio nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tondũ kĩgwa nĩ kũrĩa ũkahiha ũkame, kati kũrĩa na kũnyua. Rekei twarie ma, ti kũrĩa na kũnyua. Andũ a Ngai, ti kũrĩa na kũnyua.
we ona koma kagwo komania na ki ukomania na kono na ni kwa ndaiguire ta ndahona ndaigua nginya ta itekuria sapa mwathani arogocwo no ihoya riria twahoire muciini ucio gutire mundu twari nake kirima-ini kiu utonete Ngai gutire mundu tambararitio ni Ngai uguo gacama kau twaiguire haleluya noko toraigua na ihinda riri ona saitani atugendera ona ni ndakugaithiria sama wa muturire thiini wa ritwa ria Jesu ona kuri kurito wegiginyana na kagwaga tondu kari ona gacukari. Bwana asifiwe sana. Mundu agiginyana na kagwa ki ona ria mendire kwaria uru ngimera no ni wega mugie na ugi wa Ngai ni wega mugie na umenyo wa Ngai ati umuthi ni tukuhingura na kagwa no rucio haleluya tugakorwo na mafiriji tuigite irio cia kuria tugakorwo na makumbi tuigite irio cia kuria tutirehinga ni kwaga turehinga tondu ni Ngai twende mwathani arogocwo ngimena muhinguke maitho muone twathondekerwo muturire umuthi tutikuria na tutikunyua no rucio no tukaria uria tukenda no tukanyua uria tukenda no twerwo atiriri mundu agiginyane na karungo gake tondu rugendo no rurai. Bwana asifiwe sana. Na mutumia ucio akirathimwo muno ni Ngai ona umuthi ndirahurirwo thimu ni muiritu ni kana ka mwana wake karanjira ko kenyebe riu niguka gucerera bishop tondu mwatungataga na cucu witu na niguririkana hindi wa ndathimire na Ngai ni andathimite na kameri gakwa onokorwo ti kanene iyo ni refu iriku ikorwo cuwe ndatunyitire ogeni na tuhe kagwa mwathani arogocwo iyo riu ni refu iriku ati meri tiga tutaringanaga ithira ngira mwirire teka mutu Bwana asifiwe sana. Aranjira utungata uria mwatungataga na cucu witu nie ni ndiwonete na ni nie ndireire murio wa utunga ndirarika na cuguo ndari mwega tondu riri tukihingura tuhingurithagia na igwa uguo murio wa gwake ri wacokereire kana kamwa. Bwana asifiwe sana. Ona ciana cianyu irogaya murio wa mutungatire ona tucucu twanyu turogaya thiini wa ritwa ria Jesu haleluya. We ni we kugiginya na muthenya wa umuthi na karungo ga kigwa no rucio mwana waku ni ekugaya gacucu gaku ni gekugaya kaguka gaku ni gegwika atia ni gegwika atia. Bwana asifiwe sana. Uguo na ikonde ciaku cia kururira no koiga Jesu ni mwathani menya ni Ngai urakuhotithia menya ni Ngai uraguteithia umuthi ni ukugerera ruo-ini no rucio ndukagerera ruo-ini. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga rugendo ruru rwari rwa mahoya mari maritu muno na Ngai witu ni atuteithirie na maundu maria twendaga no makihingire na no tuonete Ngai agika maundu manene. Uguo ndukamake ona wakorwo wi rugendo-ini tarwa Ayubu menya ni Ngai ukwende na riria wona wi thina-ini tiga kuona ta Ngai agutiganeirie. Riria wona wi mbara-ini nditu tiga kuona ta Ngai ariganeirwo niwe tiga kuona ta Ngai atakui Ngai ni akui. Kwi hindi kwa baba itu munyinyi kwarugago cabaci tukarumaga baba itu na riko baba itu ni uria baba itu munyi baba nyu munyi ndagituika thogu tukarigagwo ati niki gituma baba itu ndatuguragira mutu wake ndangiahoti onae wanaririria gitonga gia itura toni onae pastor Lucy wanaririria mundu ituru akoria ri. Bwana asifiwe sana. Riu tiga kumwiririria ringi Ngai ona we ni agucenjeirie muturire ona ciana ciaku ni icenjeirie muturire thiini wa ritwa ria Jesu twaneriria Ngai na riko gwitu nikuo kwa family ya ng'ani ona kwi hindi ndagite ndugu na kairitu getagwo Ciko Kaduberi gaceke ndukana thondeke ndugu na tuiritu tu tuceke tuirui tutiko twitwe ndagatwarire kwa muthuri ungi wetagwo Karera hau haitu to nyumba iyo ni ya ihi na no menya nake ni mahithanaga kana mutigereire kuu mwenda gutua muri ahonoku anake ni mahithanaga ngakira mwanake waku na riu umenye umuthiri ndina kairitu karase no riri service ya nyumba ndiye kuria ciga kanjuririe atiri na guku no kwanyu ni mundu wa wira uthire na safi to tuikaraga nake
no mundu wa wira niwe mwene indo tutikugarurania. Haleluya. Ngai witu arotuhe muturire witu tuteko fake thiini wa ritwa ria Jesu. Nie kaire tukamanyokera hau no muthiri kuria gathi tondu kamenyire uyu ni mahe mundu rahenania mucie mugima ni kwao rigithio na twage kuiyo thire. Bwana asifiwe sana. Githe twakuiye uthire rekei twarie ma muturire uria twana tura wa maheni Ngai ni atugaruriire. Muturire uria turatura ni wa gutungata Ngai uria we Ngai utacenjagia no tagarurukaga na nikio itamuhenagiria kigongona-ini to maheni mothe ni ndahenanitie magathi. Waigua mundu akiuga ni muhonoku ukamenyaga he haria arute. Bwana asifiwe sana. Iro cio muriganite ndukanahenie ciku ate kwa yu neighbor ni kuo gwaku no ni njui nyu muri ahonoku muhonokete tene mutiekaga uguo. Ithuĩ no tukigereire kuu ndũĩ rĩngĩ mũtionaga ta tũrĩ andũ tondũ wega gũikaraga ta mũndũ. Haleluya. Na Ngai witũ aromũhotanĩra na mwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Tũra mũtũrĩre ũrĩa wĩ waku tondũ ũcio nĩguo Ngai akũĩ na kĩ ũguo nĩguo Ngai akũĩ. No menyaga atĩ rĩrĩa wathiĩ kũrũgama njĩra-inĩ cia Ngai Saitani arĩ o hau. Rĩrĩa wathiĩ kũruta magongona ma Ngai Saitani arĩ o hau. Rĩrĩa ũrambararia moko maku na igũrũ Saitani arĩ o hau. No nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Twĩra-inĩ ya kaigana tareke tũcokerera-inĩ ya gatandatũ. Nake Jehova agĩkĩra Saitani atĩrĩ nĩ ndamũiga moko-inĩ maku no rĩrĩ muoyo wake mũtigĩre. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩgeranio gĩothe ũkũgerio nĩ ũkũhĩtũka. Kĩgeranio gĩothe ũkũgerio Ngai witũ nĩ ekũreka no kũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ hamwe na nyũmba yaku. Mwathani arogocwo. Ũkũhĩtũka no hĩtũke biũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkae kũrĩra rĩngĩ na ndũkae kũ-fake maisha ũhenanagie. Haleluya. Ona rĩu mũthenya ũngĩ no Ngai gũtũkũra twĩna Reverend Rachel kwĩrĩ twarũgamĩte harĩa ũguo Kasarani tũkĩingĩra bara ya mũiki harĩa ũguo tũkĩona andũ nĩ maratũrora mũno nĩ ũrĩa tũtherete na twĩ stage twĩranage ona reke tũtigire ngari na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ rekei twarie mamũtiĩkorete hau kana niĩ ndĩkorete. Bwana asifiwe sana. Ona ukĩrĩ mahũraga thimũ alo ngari ĩyo nĩ wamĩthambia nĩ yathera kĩmĩtware mũciĩ niĩ nĩ ngũhũthĩra matatũ tu hatirĩ na thĩna. No nĩ maica fake. Rĩu ũgũikara maica marĩa mema. Bwana asifiwe sana. Ona ũgĩthiĩ ha mama wa nyeni mama kipanda mboga sijui ũrĩa magĩtagwo ũthia na thimũ alo asa mabutikaruge nyama rekei tũrĩe greens we are missing greens today na ndũrĩ nginya mbeca cia gakua ĩra Ngai akũhe mũtũrĩre ũrĩa wĩ waku. Bwana asifiwe sana. Weherie maica fake tondũ Ngai akũĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke. Nĩigana manahũra thimũ kĩbanda-inĩ kĩa nyeni inyuĩ nĩ mũkũhonoka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga mũthĩ tũrĩe tũthũkũma tiganaina ngũkũ ĩyo mĩige wega biriji na hatirĩ kĩndũ. Andũ a Ngai nĩ akũĩ na nĩo ihinda rĩu ndũrĩ na ngũ no rũciũ nĩ arakũhe ngũkũ. Mwathani arogocwo. Nĩo ihinda rĩrĩ ndũrĩ na ngari no rũciũ nĩ egũkwĩhokera ngari ya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aramwĩhokera maũndũ manene. Moima mũtũrĩre-inĩ wa maheni na moima mũtũrĩre-inĩ wa kũhena. Bwana asifiwe sana. Tarĩu niĩ nĩ ngiragia andũ gũka haha kũhũrĩrwo mbica na ngari ĩno kwanja irĩtu na anake. Wonage mũndũ ang'eng'anĩte na renda ikie status-inĩ orio hiyo machini ni yako na siyo ya ikara maica marĩa me maku tondũ Ngai arenda hau ũrũgamĩte akũrute hau
athiĩ agĩgũthomithagia na egũtigĩrĩra nĩ wamũkĩra o kĩrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ta ithuĩ na hunjia twanakĩhenania kũndũ kũingĩ. Hunjia ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ndige kũmũhe cia hunjia Pastor Lucy ndakamake. To nĩguo mwetereire. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai nĩoĩ Ayubu wake ũrĩa atariĩ. Ngai akũĩ na marĩtwa maku na nĩoĩ ũrĩa ũhana, nĩoĩ rebu ĩrĩa ũrĩ. Rĩu wetiga kwenda gwĩtwara kĩrathi kĩu, ũreruta riri-inĩ wa Ngai ũcio agũkinyĩtie. Weruta ũmenye nĩ ũgũikara ngaha. No weterera Ngai agũkinyie riri-inĩ ũyũ, agũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ, nĩ ũgũtwarana wega na Ngai. Mwathani arogocwo. Ayubu Saitani akĩrwo, nĩndakũnengera mwĩrĩ wake, no ngoro yake. Bwana asifiwe sana. Muoyo wake ndũkahutie. Icio nĩ ciakwa ndige. Ũcio nĩguo irore ũrarutĩrwo nĩ Ngai ũmũthĩ. Ũguo ndũkae kwĩrigwo, ũikare wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 7, nake Saitani agĩkiuma hau ũthiũ-inĩ wa Jehova, agĩthiĩ agĩgĩkĩra Ayubu ironda iruo mũno, gwata makinya make ma magũrũ o kinya cumbĩ. Mwathani arogocwo. O kinya cumbĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Andũ a Ngai, Saitani nĩ ahoyaga rũtha nĩgetha arehe mũrimũ ũcio wĩ naguo, nĩgetha arehe thĩna ũcio wĩ naguo, nĩgetha arehe ruo rũu wĩ naruo. Na rĩngĩ nĩ akoragwo arekereirio nĩ Ngai, akerwo thiĩ ũrore wone mũndũ ũcio ndangiugũkwo, mũndũ ũcio ndangĩcenjia, mũndũ ũcio ndangĩgarũrũka. Ndũkae kugũkwo. Ona wakorwo wĩna cancer ndũkae kugũkwo. Uga Jesu nĩ Mwathani. Ona wakorwo wĩna diabetes ndũkae kugũkwo. Nĩ ironda iria Saitani arehagĩra andũ anga, no gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩrĩa tũrĩ, ironda icio itigũkũraga. Cancer ĩyo ndĩgũkũraga. HIV ĩyo ndĩgũkũraga. Tondũ nĩ kĩronda ũingĩ. Nĩ tũratwarana. Blood pressure ĩyo ndĩgwĩka atĩa? Ndũgũkua we. Ona nĩ ũrĩthiaga handũ ũkũiga haiya, na ta makanio na ndiũĩ nĩ atĩa ndirĩgĩte kũnyua ndawa cia pressure. Ndĩna mĩaka igana. Nĩ Saitani ũkũririkanagia he kĩronda ndagũikĩirie, no nĩ wahotanĩirwo nĩ Ngai. Rĩu nawe akĩenda gũgũcokia na kĩ? Nawe mwĩre o mĩaka ĩyo 3 ndĩraikarĩte Saitani rĩ, niĩ mwene kuga njikĩrio ironda nĩ ahotane, ũguo ndigũcinyua rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ironda iria tũikĩirio nĩ ndaimono, Ngai tũhotanĩre thĩinĩ wacio. Mathĩna marĩa tũikĩirio nĩ Saitani, Ngai tũhotanĩre thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Arthritis ĩyo ũrona nĩ kĩro? Nĩ kĩro? Nĩ kĩronda. Na rĩngĩ ti kĩronda gĩa ũthingu. Na haha ũnyite nĩ harĩ mũrimũ na nĩ harĩ ndwari. Mĩrimũ kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo ĩna mĩri tondũ nĩ ya kĩhumo. Ndwari, ũngĩrwara ndwari ya arthritis ĩtarĩ ya kĩhumo, ya kũgerio nĩ Ngai, nĩ ũmĩhonaga raithi. Tondũ nĩ ũkoragwo ũkĩigua na ngoro yakwa na ndarwara rĩ, ndĩrĩ na thĩ. No mũrimũ wa kĩmerera wambagia kũruta ũira. Cũcũ akuire Mande nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. Baba akiuma thutha ũcio nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. Tata witũ wa mũrĩmo onake akuire, ũcio nĩ mũrimũ. Na mũrimũ rĩ rĩkoragwo rĩrĩ iherithia rĩrĩa andũ kwaga kũigua kana andũ kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Ngai nĩ arekagĩrĩria mahũra ma mĩrimũ nĩ tondũ wa waganu. Nyũmba yanyu no ũkore kwanyu nĩkuo kwahũragĩrwo mbũgũ. Gukanyu agĩkua nĩ cancer. Na tondũ mũtiamomorire magongona macio, mũrimũ ũcio gũkorĩte cia. Nĩ tũratwarana. Ũgũkothiĩte generation to generation.
Ithiru na nĩ kũrĩ family andũ magũrũkaga. Gatuĩka family ĩyo rĩ, andũ a wothe nĩ magũrũka. Kũrĩ ũndũ wekĩtwo ũtakũgocithia Ngai. Ngai akĩmahũra na mahũra ma mĩrimũ. No ndwari ikoragwo cirĩ cia andũ a Ngai. Ndwari nĩ cia Ayubu. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ igũcoka ciĩke atĩa? Cithire. Ndwari iria mũrwarĩte irothira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngetĩkia nĩ ikuĩrĩirwo na igaitĩrwo thakame nĩ tondũ wa hinya na ũhotani wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa ciana ciao cikoragwo ihetwo iheo itiganĩte, mũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ mũno. Mũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ mũno. Tondũ iheo cia Ngai nĩcio Saitani ateng'eranagia nacio. Nĩcio Saitani aguthũranaga nacio. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ arĩa talented ona matiĩgũmagĩra, matigaga wĩra omenda. Tondũ mũndũ ũcio ndareka atĩa? Ndaramaka. No andũ a gũthomera nĩo mathaithia. Nĩ ndagũthaitha ndũkabute, ndĩna ciana nyinyi, kamwe ke university, kamutumia ũrĩa mũkũrũ kegetu, kamutumia ũyũ wa kĩheo iga ndũbute, kwani iko nini? We nĩwe Ngai. Tondũ nĩramenya kĩheo gĩake nĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ciana cianyu irogĩa na iheo cia Ngai. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka iromenyererwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nikĩo wonaga nĩ kũrĩ andũ mathaithanaga wĩra-inĩ na kũrĩ matathaithana. Tondũ kĩheo kĩrĩa menakĩo nĩ kĩa Ngai. Tau niĩ ndingĩgũthaitha ũtungata-inĩ. Tondũ tiwe nĩ Ngai. Ndũrigagwo njaga gũthaitha nĩkĩ? Ndũrigagwo. Ithuĩ ndwakĩmenya ũmũthĩ. Tondũ nĩ kũmenya niĩ ndĩmwĩte. Na ndeta na njire ona kũndũ werũ-inĩ, Ngai no egũka. Hĩndĩ ya corona kanitha ciahingwo, ũmenye nginya sadaka nĩ yahi. Bwana asifiwe sana. Mũreciria twarĩaga kĩ? Ngĩra Ngai ndĩrĩ o haha, kanitha no mũhinge ndokire, ngĩra Ngai niĩ nĩ njũĩ mbeca gwaku ti hinge. Nĩ makanitha mahi? Nĩ makanitha kĩ? Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩrĩa ũkũnyambararia. Na ũguo nĩguo Ngai ekire. Hĩndĩ ya corona nginya andũ makĩnjĩta mũrogi. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ ta mũro. Rĩrĩa andũ marakua nĩguo nake arambara. Na tũtitigithĩirie. Mwathani arogocwo. Onawe Ngai arokũririkana. Hĩndĩ ĩyo kũhingĩtwo nĩguo TV irahingũrwo. Ugai amen. Andũ makahunjĩrio kiugo kĩa Ngai. Tondũ rĩrĩa kwĩ mahũra ma Ngai, Ngai nĩ gũtharatharaga Mũisiraeli. Ona rĩu mwaka ũyũ wĩna mahũra ma Ngai, Ngai arogũthara na gũtharĩra rũciaro rwaku. Na no tũkwambatĩra. Hallelujah. Na no tũgũthiĩ mbere mũno. Mwathani arogocwo. He mũndũ ũmwe wanjũririe atĩrĩrĩ, thiri akoragwo arĩ kĩ? Ngĩmwĩra thiri no kwenda Ngai na gũtaũkwo nĩ mathana mahi. Andũ makĩina korona rĩ, niĩ na niĩ ndĩhangĩtie thahabu na be. Mwathani nginya cia andũ aya marakua nengera cirute wĩra wa nĩguo twakire kĩrĩma gĩkĩ kana tiguo? Mwathani arogocwo. Na rĩu Ngai rĩ, tondũ ndona nĩ kũrahĩtana rĩ, he mbeca njake kĩrĩma korona ingĩha andũ makonaga gũika. Ũkĩheo cia kĩrĩma, haleluya, ũgekĩrwo twaku twa mũhu. Rekei ndĩmũhingũre maitho. Hĩndĩ ciothe kwĩ mahũra ma Ngai, wĩ mũndũ wa Ngai, ndũkanatwarana na mahũra macio. Thiĩ keheri-inĩ wĩre Ngai nĩ ndataũkwo, nĩ ndamenya nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ na nĩ mathaa marĩkũ tũrĩ na nĩ mĩthenya ĩrĩkũ tũrĩ. Tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, thũngũrũrũ, cũcũ wa njoka, ndirahũgĩ na mũrwaru nĩ ikũranaga mahinda macio magwĩka atĩa. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira. Ũngĩrũmbũia matuĩro ma cira wa Jehova,
nĩ ũgũkũrana rĩrĩa bũrũri wĩ mahũra-inĩ ũkamenya ũkũrũgama. Nĩ ũgũkũrana rĩrĩa thĩ yarekererio ng'aragu ũkamenya ũkũrũgama. No ti kũnegena ta Isiraeli. Watũrutire Misiri, ũkĩ ũtũninĩre gũkũ. Ona nĩ matoĩ kiugo cindwe. We Musa wĩ cindwe no matiakĩo. Mũnyaka matoĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie. Ngai nĩ akũhe ũũgĩ wa gũkũranaga mathaa na mahinda ma Ngai. Isaia akiuga, na nĩ gĩkũnjo kĩrĩa gĩathomirwo nĩ Jesũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Jerusalemu, hekarũ-inĩ ya Jerusalemu ĩrĩa yakĩtwo nĩ Sulaimani, atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohoro, harĩ handũ hangenagia mũno ũhoro wa gũkũrana mwaka wa Ngai. Hau tũtitaragĩrio mũno. Nĩ wega gũkũrana mĩaka ya Ngai, nĩ wega gũkũrana mĩeri ya Ngai, na nĩ wega gũkũrana matukũ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Arĩa me korokoro-inĩ merwo nĩ mahingũrĩirwo. Ũngĩkorwo wĩ korokoro-inĩ ya thĩna, Ngai agakũhingũrĩra wakorwo wĩ mwĩhokeku hĩndĩ ya mahũra make. Wakorwo wĩ korokoro-inĩ ya mĩrimũ, Ngai ũyũ agoka agakuohora tondũ nĩ wakũrana mahinda na mathaa. Mwathani arogocwo. Mahinda na kĩ? Mahinda na kĩ? Nĩ tũratwarana na Ngai. Tarũgamai na igũrũ twambe tũgoce. Brother Irũngu. Tero cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Twambe tũgoce Ngai. Twakinyĩra raini ya kaigana? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai agocwo. Winogore hanini nigetha tugoce Ngai na ciumbe imwoyo. Hallelujah. Ila mwenzako nipe space. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah.
Matuko makwa Igurugera Ngai wakwa Igurugera Ngai wakwa Igurugera Ngai wakwa Matuko makwa Igurugera Ngai wakwa Hallelujah Igurugera Ngai wakwa Igurugera Ngai wakwa Matuko makwa Hallelujah Hallelujah
Yesu ria onokirie ngamutungaria raini na riria goka ngamutungaria raini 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 atuĩka mũgeni wakwa ethikĩrĩria imũ igwe nĩndanyitire thimũ ngĩra Jesũ nĩaroka atuĩka mũgeni wakwa ethikĩrĩria nĩkĩgana ino kĩrigo ethikĩrĩria imũ igwe nĩndanyitire thimũ ngĩra Jesũ nĩaroka atuĩka mũgeni wakwa enyitirwo nĩguo nĩkĩgana ino kĩrigo
iera miaka kuma irathero yario Ngai akitaithagĩra Twaria Jehova Ngai Agocwo kuma irathero yario Ngai akitaithagĩra Twaria Jehova Ngai maundu kwagirira ni tha ciaku Jesu witũ nĩguo Metũrĩre kũgacĩra Ngai athuri kũgacĩra Ngai ciana kũgacĩra Ngai atumia kũgacĩra Ndũkanone wega waku Ngai ndũkanone rĩtwa rĩaku Ndũragio nĩ maũndũ na ithuĩ marĩa kwana na maitho rĩa thingu matũraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai Ithuĩ tũtũragio nĩ maũndũ na ithuĩ marĩa kwana na maitho rĩa thingu matũraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai Arĩa arũaru rĩu nĩ moige nĩahonu Arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩatongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa mathĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova athamaka tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa monagwo na maitho Haya Gwĩtĩkia kũngania Gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire atĩndania rĩara irima-inĩ na meri na rũcinĩ akiumĩra rĩa mũgima Arĩa arũaru rĩu nĩ moige nĩahonu Arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩatongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa mathĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova athamaka Nduma yothe ĩkũgĩaga
sifa mfalme wa amani. Twakuinua Baba wa mbinguni, twakuinua maana wewe ni mkuu, twakuinua maana umetutendea, twakupa sifa maana ya ukuu wako Jehova Mungu wa Israeli. Wewe umekuwa nasi Jehova, twakuinua Bwana. Sifa hizi zote Mungu wa Israeli ni zako, kazipokee. Sifa na utukufu Bwana Mungu wa Israeli twakupa wewe, twakushukuru Mungu wetu, twakuinua sababu wewe ni Mungu wetu. Pokea kila dhabihu umetolewa na kila mmoja, ili ukajidhihirishe kwa kazi yako, maana wewe ni Mungu mkuu, maana wewe unaweza yote Jehova. Yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, Mungu wangu unatenda kupitia sifa Jehova. Tenda miujiza, tenda miujiza, tenda maajabu, tenda maajabu. Thank you, Lord. Ngai utacenjagia, Ngai utagarũrũkaga, twagũtĩĩa mũno Ngai. In the mighty name of Jesus. Noe kuga koimbura gukunda na ihinda nie kwambata matu-inĩ, ambate narĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ. Haleluya, haleluya, Mwathani no tũthagathage ili waku. Haleluya, Mwathani no tũthagathage tumbelili waku. Na matawa makania no taifusha lelithwa yoka kuira theru oime thino ya ina. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tumbelili waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tumbelili waku. Na mũhũthia nĩ cia ngoma, wĩrutei-na Roho tondũ we nĩ mwandĩki mwendani na mũigua. Haleluya, haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tumbelili waku. Haleluya, haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tumbelili waku. Dhambi yangu ya ngoro mohikane akuhe kama tawa makane no taifusha lelithwa gĩũka kũiyĩra theru oime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tumbelili waku. Haleluya, haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tumbelili waku. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoiga ta mbura. Oi
Koira tabula Oia kerera keigene koneka Konya lugura Hallelujah Hallelujah Mwalani Yoto dagadaye Tubeli waku Tubeli Hallelujah Mwalani Amen. Niguo Ngai. Amen. Niguo Ngai. Amen. Ndahitha thuria ya na atumia na nake na iretu na ciana nyinyi moko-ini maku. Amen. Tondu ni magutiithia na makugoca. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndetikia wi Ngai kigongona-ini giki. Na ndetikia wi Ngai kigongona-ini giki iguru ria andu aku. Iguru ria thuri na atumia na nake na iretu na ciana nyinyi. Ni wega Ngai kigongona kia ma. Ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Nyita igongona riaku ria ngatho na guoko gwaku kuorio. Turute igongona ria ngatho nigetha twire Ngai ni thengio. Ngai ni tondu ni uri tha ona ni uri utugi muingi. Moko-ini maitu morio tunyitite magongona ma gugutiithia. Giki ni gicunji kimwe kia iria tuonaga mawira-ini maria turutaga. Ndaria kirathimo iguru ria icunji ici na ndaria kirathimo iguru ria igongona riri. Jehova ni igongona ria ngatho tukiambiriria mwaka uyu twarana hamwe na ithuĩ. Twarana hamwe na ithuĩ Ngai. Turubirire mbara ciothe tuhotanire. Ona twagenderwo ni mucukani tuheage roho wa ugi na umenyo. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho. Amen. Rehe indo ici anyu haha. Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene ũningĩire ũro. Ngai
Mwathani arogocwo muno. Ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno rironeneha muno. Twitaga Theophilus TV murata wa Ngai. Nikuo ukwionera, ukwiiguira, ugwithomera kirikaniro kia mundu na Ngai. Mahoya-ini ma hwaini, mahoya-ini ma rucini, kigongona-ini gĩa ũthingu na ũtheru ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni sana. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhore. Theophilus TV, murata wa Ngai. Yaku rekei maigane. Ndekĩrĩra ciana ici rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamatigithũkania na mbara ciothe iria irĩ kuo mũhuro wa riũa. Aya ndĩmatigithũkanĩtie na ihiko cia arũme kwa arũme, ngamatigithũkania na ihiko cia atumia gwa atumia, ngamatigithũkania na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Na tondũ magongona ma kusimu nĩ marutĩtwo na makarutĩka, igongona rĩaku nĩ rĩarĩkirie wĩra tene rĩa thakame theru ya gatũrũme. Magongona mothe marutĩirwo ciana ici nĩ ndĩmaharaganĩtie na ngamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ciana citũ ci moko-inĩ maku mahinda-inĩ marĩ mothe. Na tondũ tũrorete kũingĩra mĩeri-inĩ ĩrĩa ciana ciũraga itekũmenyeka kũrĩa irathiĩ na kũrĩa iratwarwo, ndahitha ciana ici thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Gũtirĩ ciana cia kĩgongona gĩkĩ ikũra, gũtirĩ ciana cia kĩgongona gĩkĩ ikũrwara kana igũkua. Twambararia moko maitũ na igũrũ ta aciari tũiga ciana ugai na hinya ciana citũ nĩ ndathime na twacihitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Twamaneana moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ twamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Marĩ mathukuru-inĩ makiumagara na makĩhũndũka, o harĩa megũkorwo marĩ, marĩithio nĩwe Ngai, matũũrio nĩwe Ngai, makũre makĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai ciana citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Aciari ambarariai moko wega. Muge twatigithũkania ciana citũ na ũru wothe wa shaitani na mĩtino yothe ya shaitani. Twathĩrĩria ciana citũ kĩra
Hallelujah. Koke na thauti no ti kahono. Mwathani erogocwo. Ke tuigue nako haria gegutukinyia. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga
Mũraini wa kenda, hĩndĩ ĩyo mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩ, anga no ũgwatĩirie wĩkindĩru waku ona rĩu, ruma Ngai umanie na ũgĩkue. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio wa mbere nĩ mũng'ũrĩku na nĩ mũrakaru tondũ nĩ atumia arĩa matendaga athuri moja thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ atumia arĩa matiganagĩria athuri marwa makora magacoka kwa. Nĩkĩ mainama Wacirũ Mwathani arogocwo. Ndona wainama ndarigwo kawacokire kwanyu. Thĩna woneka. Nĩ atumia arĩa moraga athuri mabutwo. Nĩ atumia arĩa matendaga mathĩna. Akĩũria mũthuri wake, anga no ũgwatĩirie wĩkindĩru waku ona rĩu. Nyama cia mbũri gũti, nyama cia ng'ombe nĩ irathiri. Rekei twarie ma. Ngamĩra iria iranguaga ngĩthiĩ gĩtatĩ ciothe nĩ irathiri. Mbarathi iria iranguaga ngĩthiĩ ciama-inĩ cia atumia ciothe nĩ irathiri. O wĩroreire atĩa? Uwe wĩ mũndũrũme ũtarĩ? Nĩkĩ mũtiugĩre mugaga? Wĩ mũndũrũme ũtarĩ kĩ? We ũcio igaga tombo. We nawe ugaga kĩ? Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra wĩkindĩru ũcio waku ũnyitĩte, umania na ũrume Ngai nĩgetha mathĩna maya mateweherere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩ, anga no ũgwatĩirie wĩkindĩru waku ona rĩu, ruma Ngai, tondũ warĩkia kũruma Ngai no gũkuo gwĩka atĩa? Andũ arĩa morotaga Ngai nĩ gũthira mathiraga. Andũ arĩa morotaga kĩgongona kĩa Ngai nĩ gũthira mathiraga. Andũ arĩa manorota ndungata cia Ngai nĩ gũthengio mathengagio. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtumia wa Ayubu nĩoĩ nĩ kwĩrigithia kagatĩa. Rekei twarie ma, nĩoĩ atĩ ũngĩorota Ngai, ũngĩorota wĩra wa Ngai nĩ gũthira gwĩka atĩa. Akĩmwĩra ruma Ngai. Ũrenda kũnjĩra mũtumia ũcio ihinda rĩrĩa arĩ mũhonoku nĩ arĩ na ũira? Mũhunjia wao angĩokire kũhoera Ayubu. Rekei twarie ma, rekei twaragie ma. Mũthuri akoragwo athinĩkanĩtio kana mũtumia agakorwo athinĩkanĩtio, no mũhunjia akĩingĩra. Mwathani arogocwo. Ngai no atũmenyereire, ona mwarĩ wa ithe witũ ndarĩ na ũru. No hĩndĩ ĩyo ũkũmũthinĩkanĩtie na ciugo. Na baba wa ciana ndarĩ na ũru. No hĩndĩ ĩyo ũkũmũthinĩkanĩtie na kĩ? Ũira wa mahe? Korwo wĩ mũndũ original wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩra mũtungatĩri ũyũ na ndĩrenda kũmũtiga thaa ici tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo niĩ ndingĩũmĩrĩ. Ona ĩno nĩ ambia gũkua. Wakua nĩ ũgũtwĩra harĩa tũkũrĩkĩria nĩho. Harĩa ũgũkwĩra nĩho tũkũrĩkĩria. Mwathani arogocwo. Ruma Ngai umanie na wĩke atĩa? Tathikĩrĩria icokia kĩ? Icokia kĩ? Pastor Lucy tatuthomere icokia rĩu. Mũraini wa 10. Nowe akĩmwĩra ũrĩ kwaria ta ũrĩa atumia. Tacokera rĩngĩ. Nowe akĩmwĩra atĩrĩ. Nowe akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩ kwaria ta ũrĩa mũtumia aragia wa arĩa matarĩ mbuguĩro. Tathiĩ na mbere. Nĩ atĩa githĩ tũrĩamũkagĩra maũndũ mega guoko-inĩ kwa Ngai na tũtikanamũkĩre moru? Thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe Ayubu ndaigana kũhĩtia na mĩromo yake. Ugai ameni. Wĩhũrĩre rũhĩ tondũ we nĩwe Ayubu mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkwĩhia na rũrĩmĩ rwaku. Daudi na Ayubu ũyũ thĩinĩ wa maandĩko makiuga nĩ kwĩrĩithia ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ mbere yakwa. Mũndũ ũrĩa mwaganu wa gũkũhĩtithia aya gũkorwo nĩ mũkaguo, agũkorwo nĩ mũthuriguo, aya gũkorwo nĩ mũrũguo kana mwarĩguo, ndũkae kũhĩngĩka nĩ ũndũ tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa igeranio, no nĩ ihinda inyinyi twahĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Ngai witũ atwĩrathimĩre. Ũguo ndũkae kwĩhia na rũrĩmĩ. Ayubu akĩmwĩra ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbugue, arĩa matarĩ handa.
Niki hau haha ndabu atumia mutanacokia. Uri kwaria ta atumia aria matari. Ngai mwathani no atumia aria maracokia. Githĩ ti maandĩko? Niki wagatheca hau urandora we serious. Uri kwaria ta atumia aria matari. Bugwiro mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohigite. Uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini. Anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki. No maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini. Ona riria kanitha wi thina-ini. Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite thiini wa ritwa ria Jesu. Ona kigeranio gioka gwaku mucii ni ugukihituka thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromwika maundu mega. Bwana asifiwe sana. Tatuthomerera iria 11 Pastor Lucy. Ona cio igabu no tugutho. Na rĩrĩ rĩrĩa arata arĩa atatũ a Ayubu maiguire ũru ũcio wothe wamũkinyĩire, makiuma o mũndũ kwao, magĩũka nao nĩ aya, nĩ Elifazu ũrĩa Mũtemani na Bilidadi ũrĩa Mũshuhi na Zofaru ũrĩa Mũnamathi, magĩgĩathana gĩathĩ atĩ mathiĩ makamũcakaithie o makĩmũhoragĩria. Fiwe sana. Magĩthiĩ tacokera rũngĩ magĩgĩathana gĩathĩ atĩ mathiĩ makamũcakaithie o makĩmũhoragĩria. Tanyita kiugo tero ũcio mũriganĩtie Elifazu. Ero ũcio mũriganĩtie Elifazu. Ero nĩ wa kuma kũ? Mũtema. Ũyũ arĩ wa mũhĩrĩga wa Habakuku. Akĩigua na akĩona mũrũ wa ithe witũ ũrĩa nĩ abatiĩ gũthiĩ kũũmĩrĩrio. Na matũrĩte itũra rĩmwe na mũrĩithi wetagwo Habakuku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Gatagatĩ-inĩ ga kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ na Elifazu na Bilidadi ũyũ Mũshuhi na Zofaru. Haleluya. Kĩoneki kĩao gĩtiarĩ ta kĩa mũtumia wa Ayubu. Mũtemani ũyũ rĩrĩa Habakuku oimĩte itũra rĩa Temani, Ngai akĩra mũndũ ũgwĩtwo Habakuku, andĩka kĩoneki gĩaku na ndemwa nene. Kiugo kĩa Ngai kiugaga maũndũ marĩa matarĩ ho nĩ marĩikaraga ta marĩ ho. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa wandĩkĩte kĩoneki gĩaku na ndemwa nene, andũ othe ona rĩrĩa marĩ ihenya-inĩ no marĩthomaga kĩoneki kĩu. Ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ, tondũ nĩ kĩoneki kĩandĩkwo na ndemwa nene, andũ othe no marĩthomaga ruo rũu. Ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, kĩoneki kĩu kĩandĩkwo gĩa thĩna, andũ othe no marĩkĩonaga. No ũkiumĩra kĩoneki-inĩ kĩa ruo, nĩ kĩatũmĩirwo mũndũ ũyũ Elifazu kuma itũra rĩa Temani. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa riuma ruo-inĩ, andũ aya no marĩkorwo marĩ a mbere kuga Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ugai na hinya Ngai ũyũ nĩ Ngai. Uga Ngai wakwa nĩ Ngai. Ona kĩoneki kĩandĩkwo kĩa ruo, maitho marĩa marakĩona rĩrĩa ndĩrĩrũga ruo-inĩ, o maitho macio no mo marĩona na mĩoige Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai. Rĩrĩa ũthinĩkanĩtio nĩ kĩoneki kĩandĩke gĩa kuonania nĩ ũrarũga mwena ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana tũranyitanĩra. Mwathani arogocwo. Ndũkanamake nĩ kĩoneki kĩrĩa wanandĩkĩrwo gĩa gũcambio. Ndũkanamake nĩ kĩoneki kĩrĩa kĩanandĩkwo gĩa gũthinĩkanio. Acio arata aku no marĩũka na moige na ti-itherũ Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai. Ona kĩoneki gĩa kĩgongona gĩa kũnyararwo na gĩa kũharaganio kĩandĩkwo na ndemwa nene, no tũrĩrũga.
mwathani arogocwo na andu no mariuga na ti-itherũ nĩ Ngai ũtungatagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo ndũkamake. Na tiga ũguo, tũgũtũmĩrwo arata akuma itũũra rĩrĩ rĩa Temani, tondũ nowe warĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo kũringana na maandĩko ũrĩa njĩkĩte research, nowe woimĩte itũũra rĩretanio na andũ a Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ, no wehererwo nĩ andũ anyu, no wehererwo nĩ mũtumia waku, no wehererwo nĩ ciana, no Ngai nĩ egũgũtũmĩra arĩa marĩ roho waku matũme ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. No gũgũka mũndũ akũnyite guoko akwĩre gerera harĩa, thahabu ciĩ harĩa, gerera haha, nĩho hena maũndũ marĩa mega. Ngai arokũnyitithania na arata ma, Ngai arokũhe arata arĩa marĩ aku. Andũ anyu no magũthinĩkanie, andũ anyu no magũtige, mũtumia waku no agũthinĩkanie na mũthuri waku no agũthinĩkanie, no Ngai ndekwaga gũtũma mũndũ ũrĩa wĩ wake akwĩre wĩyũmĩrĩrie. Ihinda nĩ ikinyu, Ngai agũtũmĩre kĩrĩa ũtũũraga wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Pastor Lucy nĩ gũthoma hau hangĩ ka tũkinyie hau? Kethome. Haya. Mũraini wa 13 magĩgĩikara thĩ hamwe nake mĩthenya mũgwanja na matukũ mene, na gũtirĩ wa mũgambagia na kiugo ona kĩmwe. Tacokera raini ya 12 Pastor Lucy. Raini ya 12 unyitithanie na ya 13. Na rĩrĩa matirire maitho me haraya na makĩrigwo nĩwe, makĩrika kũrĩra mũno na mũgambo mũnene, magĩtehũranga nguo ciao o mũndũ, na makĩhurĩria rũkũngũ mĩtwe, makĩrwerekagĩria na igũrũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra andũ aya matũmĩirwo Ayubu nĩ andũ a Ngai. Ngwenda gũkũhingũra maitho ngwĩre ici nĩ ndaimono cieheragio thĩinĩ wa Ayubu. Rũkũngũ rũrũ mombũraga makĩrũikagia na igũrũ. Githĩ ndarĩ na mũrimũ wa gwĩthũa? Woimĩte kũ? Woimĩte o tĩĩri-inĩ. Ũyũ mũrimũ mwathani wa rũkũngũ wa gwĩthũa twaũcokia na kũrĩa? Nĩ ũĩ nĩ ahonire. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtũmĩra andũ arĩa megũgũthaithanĩrĩra na manaroho, andũ arĩa megũkũnyitĩrĩra matarĩ na ũhinga, andũ makũrũthĩrĩrio na marigwo nĩwe, makoiga ti-itherũ mwĩrĩ ti wa Ayubu no thauti nĩ ya Ayubu, na ruo rũrũ rũgũkorete nĩ twarũthengia thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ na arĩithi megũka igũrũ rĩaku makuoera rũkũngũ rwaku na igũrũ marũikie na kũrĩ na kũu rĩera-inĩ, moige nĩ twagũtigithũkania na ruo rwa mĩrimũ na ruo rwa mathĩna, mbũri ciaku icoke, ng'ombe ciaku icoke, maũndũ maku magacĩre, na nĩ twahurunja rũkũngũ rwa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe twatũnganire na mwanake ũmwe arwarĩte mũno, twathomaga nake na no amarika maitũ harĩa Gĩthũngũri taũni. We nĩ aramenya wega no niĩ ũira wa ma ndiamũmenyaga. Ngĩigua kĩnjĩta Gĩthĩre witũ mũhunjia, ngĩmenya ũcio nĩ mũndũ njũĩ. Ũngĩona mũndũ ũragwĩta rĩĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩ akũ na akũĩ kuma ũnyinyi-inĩ, tondũ marĩĩtwa maya ma Gĩthũngũ tũmeĩtaga gũkũ Nairobi. Mwathani arogocwo. Gũkũ tũtiĩtaga Wambũi na Wanjikũ na Njoki, gũkũ nĩ Lucy kana tiguo? Bwana asifiwe sana. No ngĩthiĩ kwao gĩcagi ũrie Lucy ndũngĩ, no ũngĩria Njoki wa nyina wa ng'ania nĩ ũkwĩ. Mwathani arogocwo. Ngĩkĩigua nĩ ngwenda gũkuhĩrĩria mũndũ ũcio, ndamũkuhĩrĩria ngĩmũrora wega, akĩnjũria ko taramenya, ngĩmwĩra nĩ ndĩrakũmenya tondũ ndĩrona nĩ mũrimũ na kĩ. Nĩ gwĩciria ndĩreciria harĩa tũgũthiĩ tũikare thĩ twarĩrie, no ũira wa ma nĩ atĩ ndiamũmenyaga, ona ndiamwĩciragia mũrwaru.
tukiingira handu hau uguo githunguri ndathi ngiuragia riu no ndato ni murwaru arathii okahora oimite kuoya dawa hau githunguri ngira Ngai undeithie na uhe ugi ngimwira rehe ngutwarie ka paper bag gaka akijira icio ni kandi ciakwa na nĩ ndandĩkĩrwo dawa na nginya na mbeca cia dawa ndi ngĩmwĩra kĩreke ndute ithe atikĩrĩ prescription ithe ndikĩandĩkĩtwo rĩtwa ngĩmwĩra wĩyũmĩrĩrie mũrũ wa ithe witũ rĩtwa rĩgĩũka mbica ĩgĩũka ũrĩa ahanaga ũrĩa twatũraga nake thukuru oima thukuru kũrĩa athire akua na matatũ haha ya cia 45 mabathi maya manene ngĩmwĩra wĩyũmĩrĩrie akijira githiri akaduri uramenya ngemwe ai we ngania no urige ureciria no corona tawi murwaru muno ndutaramenyeka akijahia uguo ndu maramenya ngimwira na ndu marakumenya no ira wa no Ngai wahingurire nje ya gutuma njiki atia tukigura dawa na tukihoera mukawa-ini ucio eritwo ni ndagitari ciugo ici we riu dawa icio wathie wanyua ona ndwirikia utahuruke uguo aheagwo rutha ahetwo rutha Kiambu agathie githunguri agathinekanio mandagitari mothe ne mamuthinekanitie akijira githire witu andu gatindio kihoya tondu ndagitari aranjirire ndiho na riu nijitikitie atia ngimwira nie ndi munene kwi ndagitari mwathani arogocwo na nikio giatuma tuonane ndoka gukwira ni ukuhona na rukungu ruu uikiirio rwa mirimu rurotoma ona muthi uyu ari o muoyo na nĩ mĩaka ta 10 mithiru kana 7 mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ndukanorage mundu ngoro tondu andu angi matire mbugue mahana mutumia wao ni utungana na mundu ngai kawarwaririe atia ma kari kiwekire kadru watu waigwa ndo githemba kiu matare mbugue ne mbuguiro mata thiria muthuri arwarite ikarite kiara-ini weruma Ngai we ni kuri andu utunganaga nao magakuraga ngoro onaga Ngai kawahinjirie atia ma makuma abutwo wira nginya ne wahunyukire haha na niguo wetiaga mariria ni wega ogie mbugue ndukarugame ithenya-ini ria mukawa Ayubu mwathani arogocwo nogie na ugi nogie na umenyo no tauku wa Ngai ona riria uri andu-ini mwathani arogocwo nie ndia mumenyaga no ndathomire kandi-ini cia thibita ngiona Ngai uyu mane classmate ni wakwa no ndikumumenyaga ona ndigutuaga niwe tondu ni urakirora ugakiona fiu mundu ucio ni murwaru ona ndamuingiria gakari karia ndakire nako andu moigire hi kuri andu ageria ni ndingikua yangikwira ngari-ini na ndatigire ni akinya kwa itura ria Gitei ngitigire ni akinya mucii na ngimuingiria ngimwira huruka na ni nguka gukorora thutha wa matuko mathianga ngimukora ndakorire mundu uraria githeri kia ngundi mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ndukanorage mundu ngoro ungihe mundu mwihoko no acoke muoyo na ngikuona nawe wanoragwo ngoro wohere acio makuragire ki ngoro mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ndukahane mukawa Ayu na ni murume areka atia araruma ni murume arera ni turume Ngai ni murume arera Bwana asifiwe sana ruma Ngai wenda gukuo kue uguo mutumia ucio ni eharirie gukorwo wa ndigwa kana akorwo ni ari na ciitaga side chick andu a Ngai mwathani arogocwo anĩjo inyuĩ mũrĩ ahonoku mũciguagĩra ngathĩti-inĩ na kĩrĩa-inĩ mwathani arogocwo ũguo endaga mũthuri ũyũ athenge nĩgetha ethe mũthuri kĩ Ngai aromũkũra na Ngai arohe mĩciĩ ũũgĩ wa kwarĩrio na andũ arĩa marĩ ruo-inĩ wa kwarĩrio na andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ wa kwarĩrio na andũ arĩa marĩ thĩna-inĩ Ngai arohe nĩmĩ cianyu ũũgĩ mwathani arogocwo atĩ andũ aya matira maitho me haraya ũira wa ma makĩrigwo matiekaga atĩa matiamũmenyaga onawe wanariga ona wanarigwo nĩ mũndũ Ngai arotũhe ciugo ng'ima cia kwaragĩria andũ arĩa marĩ ruo-inĩ na cia kwaragĩria andũ arĩa marĩ thĩna-inĩ thoma raini ya 13 Pastor Lucy magĩgĩikara thĩ hamwe nake mĩthenya 7 na matukũ mene na gũtirĩ wamũgambagia na kiugo ona kĩmwe tondũ nĩ monaga atĩ
kĩeha kĩrĩa enakĩo nĩ kĩnene mũno. Amen. Gũtirĩ wa mwarage no mani atĩrĩrĩ, maitho mao rita rĩa mbere marutire igongona rĩa kũhurunja ndaimono cia rũo, na Ngai agĩtĩkĩra igongona rĩrĩkũ? Ngai agĩtĩkĩra igongona rĩrĩkũ? Ngai arotũma magongona manyu mothe metĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rũkũngũ rũrĩa rũtũmaga mũũre maitho mwage kuona kĩrĩa mũigĩirwo mbere yanyu, nĩ ndarũthengia thĩinĩ wa rũgamai na igũrũ. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ. uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kwaya gũkorwo mathĩna marĩa ndanagerera thĩinĩ wamo, maruo marĩa ndanagerera thĩinĩ wamo, andũ manathekerera, andũ mananjarĩrĩra, andũ ona manarigwo nĩ niĩ, no we nĩwe mũrata ũrĩa wa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia rĩrĩa kũrĩ thĩna, rĩrĩa kũrĩ kwega na rĩrĩa gũtarĩ kwega. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũgĩria na nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia. Ndagũtĩĩa mũno tondũ ona arata a Ayubu matiamũmenyaga, nĩ marigirwo nĩwe, no nĩ marĩrire mahinda mũgwanja, nĩ mathoire mahinda mũgwanja, nĩ mathaithanire thikũ mũgwanja, na matukũ ma kuongererwo marĩa metagwo matukũ mene nĩ Mũisiraeli. Nĩ waiguire gũthaithana kwao, matiatetirie Ayubu ta ũrĩa atetirio nĩ mũka, matiathekereire Ayubu, ona matiamũrutire wega-inĩ waku. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũndũmagĩra andũ a kũnyitĩrĩra, andũ matarĩ na ũhinga ngoro, andũ mumĩranĩtie ngoro nao, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Mwaka ũcio thirĩte nĩ tũthinĩkanĩtio, nĩ twarĩrĩirwo, ona andũ magatũrũthĩrĩria marĩ kũraihu, metereire tũthire biũ, no nĩ ũtũtũmĩire Roho waku Mũtheru agatũmĩrĩria ngoro na meciria, wĩra waku ũkarũgama thĩinĩ witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, na tũtiĩkuorota, na tũtikuorota wĩra waku. Nĩ tũgũgũtĩithia we Ngai wa igũrũ, nĩ tũgũkũgocithia we Ngai wa igũrũ, ona twaga kũmenyeka, ona twanyũrũrio nĩ arĩa matũkuhĩrĩirie, ona tuokĩrĩrwo, twoiga we nĩwe Ngai. Nĩ tũgũkũgoca na nĩ tũgũkwambararia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ nĩ igũkũgoca, nĩ igũgũtungata, nĩ igũkwambararia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona twagenderwo nĩ Shaitani, wĩra ũrĩa wĩ waku no tũkũruta. Tũtikũgwa kĩgeranio, tũgũikara wega-inĩ waku, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyita sadaka yaku ũguo, no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha ndĩkĩrĩrie ndige Pastor Lucy hau hangĩ.
uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko makwa, ndeithia hote gũcokia indo ici nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ngwĩhokeka na maciaro ma mbere, nĩ ngwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩ ngwĩhokeka na sadaka cia mĩthemba o yothe. Nĩ kũhanda ndĩrahanda mweri ũyũ, na nĩ njũĩ mwaka ũkiuga ũkomanĩre nĩ ngũgetha. Ndahoya ũnjiguĩre tha, wamũkĩre magongona makwa, ũnjiguĩrĩre tha ũtwarane hamwe naniĩ, ũngitĩre, ũnyamũranie na ũru wothe ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ Saitani mwaka ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rehe indo cianyu na tũheo rwĩmbo. Philas nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai na tũmomĩrĩrie meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwĩto wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra, na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama, ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ, no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku no korwo ndigũthoma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ nĩho ndĩ 2 Kings chapter 4 kuma verse 1, no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte, no nĩ ngũgũtarĩria hanini nĩ hegie mũtumia ũyũ wa ndigwa. Ũyũ warĩ na thirĩ, mũthuri wake arĩ na thirĩ, na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana igĩrĩ, tũhĩĩ twĩrĩ. Rĩrĩa arĩ na thirĩ mũthuri agĩkua, athika mũthuri wake nĩguo okire mũrandũri, wokire ũkĩmwĩra mũtumia ndenda mbia ciakwa, agĩkorwo ndarĩ na cekeri angĩamũneire. Na nĩho mũtumia ũcio mwene thirĩ ũcio oigire ĩhĩ nĩ neo ciana ithiĩ igatuĩke ngombo irute wĩra nginya rĩrĩa ĩkarĩkia. Mũtumia akĩigua gũta mũthuri nĩ akua, njoke ndahwo ciana. Akĩririkana mũthuri wake nĩ akoragwo agĩtungata thirito-inĩ ya ariũ anabii, na nĩho ikũrũkire agĩkora Elisha mena anabii arĩa angĩ, akĩmwĩra mũthuri wakwa ararigita no aratungataga gũkũ, na rĩu nĩ hũkĩte mũrandũri ũkĩte kũrandũra na mũthuri wakwa nĩ akuĩte, arenda thirĩ na arenda kũndaha ciana. Athire kĩgongona-inĩ akĩũrĩra he mũthĩnjĩri Ngai. Nawe rĩrĩa ngoro yaku yainama, nĩ ciana, nĩ mũtũrĩre, nĩ mũrimũ, nĩ ũrigagwo ngorora nako, Theophilus ti ithuĩ Ngai
no Ngai nĩ atũtuĩte o ta ũrĩa riga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ atũtuĩte arangĩri na aramati a wĩra wake nĩguo riga thĩinĩ wa Matthew 24 ngwĩciria 45 hau aramati a indo ciake na indo ciake nĩ kĩ nĩwe atwĩhokeire muoyo waku tũrutage kiugo tũkũmenyithie ũhoro wa kiugo nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene na nĩkĩo ta Theophilus tũrakũhe hoya kanya gaka tugakwĩra ngoro yaku ndĩkainame ndũgakue wĩika ndũgathirire hau nĩ ma stress ithuĩ no twage gũgũteithia no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kũgwatanĩra na tondũ mũtumia ũyũ athire harĩa mũthuri wake atungataga nawe rĩrĩa wĩna ũritũ rĩrĩa ũraigua ngoro yakwa nĩ ainama ndingĩhota kwĩhanda rĩngĩ ndingĩhota gũthiĩ na mbere kwĩhoera ndaigua nĩ ndakinya mũico ũtungatagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrutaga indo ciaku mũhothi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona hinya waku ũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkanaigue thĩna rĩrĩa tũragayana thĩna waku na ithuĩ koguo nĩ wega twarĩrie na namba icio ũracio na screen-inĩ haha wahũra namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544 nĩcio icio wandĩkĩrwo hau screen-inĩ wahũra namba icio nĩ tũkũhoya nawe na no ũhũre wage gũtũkinyĩra ũngĩandĩka message no to call back tũhoe nawe Ngai akũrathime na gwĩke wega ũririkane aroiga thĩinĩ wa Jakubu 5 ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke koguo Ngai wamwe akũrathime Ngai wamwe agwĩke wega ũkĩgwatanĩra na ithuĩ nĩgetha tũnyitanĩre tũkũnyitĩrĩre ihoya-inĩ tũrũgame nawe ihoya-inĩ wĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩrutaga maũndũ manene rĩgakũhonia koguo kana wĩ thibitarĩ kana wĩ mũciĩ kana nĩ ciana cukuru kana nĩ bills ithuĩ no tũrĩ mũgũkũgaĩra cekeri no ihoya no rĩrute wĩra mũnene koguo hũra namba icio ũracio na screen-inĩ tũhoe hamwe na nĩ njũĩ wetĩkie na niĩ njĩtĩkie harĩa erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wa ũhoro wake maũndũ manene nĩ mekĩkaga Ngai ndaneana mwĩroreri wa Theophilus Television aya mena mabataro matiganĩte ndamaneana na kũrĩ we ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao ona tũkĩnyitanĩra tũkĩambia ngwatanĩro ĩno ya kũhoyaga thĩinĩ wa rĩera igongona rĩrogũkinyĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na wĩke maũndũ manene kũmarathima ndamarathima na ndahoya ũtungata ũyũ kũgocithie na ũteithie rĩtwa rĩaku itheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho amen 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 Ngai wamwe akũrathime na Ngai wamwe agwĩke wega njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ mũthuri wĩtagwo Gĩthirĩ na ngatĩĩa Ngai na tũhunjagia nake etagwo Archbishop ndĩmwĩtaga my Archbishop John Gĩthirĩ koguo watũhũrĩra namba icio nĩ niĩ ũkũnyita kana ũnyite Bishop na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ manene bye bye